Very good. I got we to ne mundu we wa bata. Ithu ne twakwira. We wa bata. Tutikire biru ino ya Hyssop nigetha tuthi na mbere njoro itu agikinya. Yes, Hyssop Properties. Mena ngundo njaga muno kure mwena wa Naikuru iretwo Bahati kundu kwega muno ciretwo Bahati Greens ndeka 15 kuma Naikuru CBD 50 by 100 marakorera na ciringi 429 na ugikorwo ina mbeca ciothe no wikinyie kuo mwaranirie ukirihage o kahora kuringana na muhuko waku. Thini wa brought cia Bahati Greens farafara ni graded beacons ni jikire na kwina secure perimeter fence na mai na thitima ciekuo guku ni kundu ngirima kana wake muci wa guikara. Namba ya thimu ya Hyssop Properties ni 0758 707 050 0758 707 050 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404 na ni megukuhurira kana wikinyie Tower 1 third floor. Site visit ni o muthenya. Hyssop Properties, a culture of trust. Very well. Rocio Gai atukinyaniria ngire habiru Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college heto giteo Kenya ngima. Na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaina ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rirego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahebeirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithagio kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona angikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Irio cia Masterchef maguta mutu wa ngima na wa ngano ni mucamo wa murima. Ngima ni raithi gukima, cabaci njororo na cie cama, irio nacio tigatu. Masterchef ni itu. Gura nduka-ini yothe ihakuhi nawe kana haria kitushwari.com. Masterchef, indo njega kuma Dollar Group. Right, thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamuingi njitagwo wa Njoroge na mugeni witu ni Joy. Anytime atakuwa tu hapa. Yes, ni na njitagwo wa Githaiga. Na no wega gukwira ati muthenya wa tomorrow God willing. Yes, wona Ngai atukinyaria muthenya wa rucio. Tugakorwo kuria kwa Dama Mobile Spares. Na ni haria gwa Kamunge haria kiharu-ini kia railway ground. Dealers a mithemba yothe ya mobile phones spares kuma LCD screens, touch screens, backlids, frames and chassis, charging plates, main flexes, fingerprints, phone cameras, phone batteries, power switches, volume switches, mouthpiece and earpiece, phone repair tools, equipment and flashing tools. Mena rohoge CBD haria sirikwa business center, junction ine ya Monyo Road na Accra Road. Nakuru me haria Kano House ground floor, Kenyatta Avenue roundabout, opposite Biashara Center. Nigero irume MTC building, opposite BD supermarket. No wega nigego kwera atiriri. Yes. Mena rohogero rukure githurage 45. Na rohogero niruo tukaruguria muthenya wa rucio. Yes, tomorrow. Na muthenya wa rucio tugakorwo twi kuu na ruhonge ruturuguririo ni presiding minister His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe. Meharia chumba 2 opposite Penda Medical Center first floor. No ega gukwira ati ohoro wa maretho gift hampers, lesos, caps, reflectors, t-shirts, hoodies, metu ĩrĩa hetwo nĩ makambuni ngũrani, macani, iheo, mama mwago tu, aini, mathekania, ona investors. Ithuothe tũgakorwo twĩ kũndũ kũu. Tabarĩra ya kũcanjamũka na tabarĩra ya kwĩgangara. Gathaiya Dennis, Goni Wathoita, DJ Dibul, DJ Pasweri, and of course our program advisor. Yes. Etagwo floor manager, Joa Global Events. Na Domi wa Dama Mobiles neo magakorwo magituhe program kwa you artist, ule mwimbaji, ule mdadasara, mukufai, atangalia ni masaa gani yanafika. Thank you very much our floor managers. Da mudogo to Samido ni akohoreire. Adatia. Akohorire tene muno. Miaraina Meru. Ri. Rucio jitekere aine tene ndamwera I will refer you to Joel. Ajera tera ora Joel akamura. Umudini na bathi ndirenda kugio ni mundu.
Umuthi ni birthday yakwa. Ya Joeli. Happy birthday sir. Umuthi ni birthday yakwa ndirenda kugio ni mundu. Hurirai wa kirumba. Happy birthday. Happy birthday Joy Mushembe. Ayekoro nginya mundu ena kirisio na birthday ni mane guciana nago. Dareka event. Ya birthday. Event yake ndo hakiri ciothe cikuria Kamunge. Yaga ndeciria ndamba ndari na munyaka. Munene. Turaraikia kindu na deposit na nyandikire program Ruthu wa mama makainya thaithano. Samiru Tony agathitera no ine arahuka. Na list yake na ndongereire yake. Aya ni masapota adama muno ereke tumekire na akorwo matire post-ini. Tukamwikira live on Facebook. Haysop Properties. Mena Bahati Greens. Ndagika 25 kuma Naikuru. Aya. Nino rado 1 million damuria kai. Ale me programu ine. Othini twendete ndama. Nera ndikandwa kameme. Marendo othe goka orate. Ni aini. Kane mutukanio. Era programu ina kagwete mundu. Igero dukati yako. 50 by 100 for all the welcome to Tikaga time. Tukire kuma thainya. Yes. Ginya tha. Vina shara 6 huaini na ginya tokerie. Yes. Otire mundu kaga time. Na no ega gukora 50 by 100 Bahati Greens Haysop Properties ni 429,000 Kenya shillings. Na no ega gukora ni ukobuku ko todo kwina fara graded beacon ine jekere kwina secure perimeter fence na kwina ginya mai na thitima. Na mbachi ya dimone 0758 707 050 0758 707 050. No masherere. Yes, no masherere kuria Naikuru town iretwo ofisio yao dona igitwo. All right, iretwo Tower 1 3rd floor. Yes. Na marako era site visit ni every day. Haysop Properties, a culture of trust. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri beu jithi matuko maria turatura mari na moritu maingi no gukorwo uri graduate wa college kana university na nduri wagia na opportunity ya kurutithia kothi iria wathomeire wira. Amwaitu ni magete na mathina maingi ma stress na ngi makagia na depression. NIBS Technical College nitukwenda gukumiriria ati ona riria Nuhu akagatha bina gutiari mbura yacokire kura thutha. Mugikuyu akiuga gutire yuraga na ndikie. Ni wega umenye ati mahinda maritu matituraga. Philosopher wetagwo Vivian Greece oigire atiri, life is not about waiting for the storm to pass, it's about running to dance in the rain. Itekera kuhuthira ugi uria winaguo go create some form of income. Tabe ujithi rekei twerute na Nelson Mandela uria ari jera South Africa oigire atiri, always choose hope over fear, optimism and cheerfulness over despair, and faith over doubt and disbelief. Tusherere Thika Road Campus, Ruiru Kibo, onakana Nairobi Campus, Agro House, Goroba ya Keri, along Moi Avenue, onakana Ogatarugai Campus. No tuhulire thimu 0311030 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kurigana na watho na mitaratara, Gavana wa Kiambu ni acagurite Maciwaithira Njoki arita Chief Officer Youth Affairs, Communication and Public Relations. Bunge ya Kiambu ni kumenyithia muingi na anyiti itemi marehe maoni mao megie ucaguri uyu. Maoni maku no utume kuri Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 1492 00900 Kiambu, kana urehe Assembly Building Kiambu, kana utume email kuri info@kiambuassembly.go.ke. Makinye mbere ya keri tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini. Oho mucaguro ni afataire ni kurehe original ID card, academic and professional certificate na testimonials, kuyuria vetting questionnaires ofisi ya Clerk mbere ya tariki 9 mweri wa 9 mwaka uyu thaa 11 cia hwaini, kuoya clearance certificates kuma kuri EACC, KRA, HELB, DCI na CRB. Ni umenyete ate kuona app iretwo Stahili iria urakuhe iheo weka shopping.
wena stahili uraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kuhodira thimu yaku kuhura thimu gutuma messages kana ku browse to. Download Stahili app o mothe na ugitumira special code Kameme FM wigira mutaratara-ini wa gutugwo pump ikara mitambo-ini ya Kameme FM. Umenye maigi megie Stahili app. Right, murashenera kugeithia EQK we ni agura tigiti wake wa kuharuruka Jeremani na kaena ma. Hey, muracia thengi muno ni gusupport kairetu gaka gaitu ti haraihu. No 1 hour 40 minutes I should think flight. Ti haraihu ndakuma na Ikuru guka ndaguthi na Ivasa. Pennsylvania Switzerland ona keneo ya tigiti. Ehe. Ni 27 no magore wa wiki ino. Ni 27. Iraguru atia. Anega marera Spencer. Ogikugurire andu eri. Gugurire muthuri murata wakwa kuria Tel Aviv na waceke me Israeli. Tuhe kodi. Ega magwera Spencer. Tuhe kodi yo ni star. One linki. Domira. Nyigire ku www. Kagurire andu aitu. Ndirame master. Ega mok Andengo. Oh, guten Morgen baby girl. Yeah. Oshwe Jeremani. Nda mogeithia Andengo. Murie kana na tigiti. Na nginyore katwara. Oshwe na tigiti. Aretwo? Na moto rugasho. Karaoke Enjoy akoragwo Germany. Ni njoya andu. Animula. Animula Germany. Very good. Tuma ngamarehera mutu wa ngima ya Spencer tondu kwina kiro mwana kwina kiro igiri. Yes. Na mutu ucio urenda thie naguo nginya kau niki. Matwore tondu mutu wa mbere ri mutu uthitwo na bebe na mbemo ni megukena muno niguo. Wa kere mutu uyu ni ukoragwo na nutritional value. Eka kon ke ha kareto Sicilia ke noti karai andu okiria. Bado sitagwate sirutagwate ici. Katumia salamu Stacy. Mutu wa Spencer ri makiria magukuhuria ni uheya mundu gima mwega wa mwiri. Na wira ithi muno kuruga na ni mutu muthaka wa white. Na no urianirie na kiria giothe ungienda. Yokoro ni tuthukuma kanyama tumatumbo ogwo kuira andu a Germany Berlin mutu wa Spencer. Very good. Yes, ona maigue afu wa oromari ni kuigua ta bi Kenya. Oh yeah. Yes. Oh yes. Yes, it's from Kenya. Kabisa. Yes. Mount Kenya University. Na marenda gutigirira ni wathoma wagia na githomo gia gikiro kia iguru. Yes. Tondu guku ukithie ni guthoma medical school. Na medical school ino ya Mount Kenya University ni area top ranked medical school thini wa East Africa. Na guku Bishop Ben wa JCM na murutwo. Guku MKU. Aratigirira ni ngira kuria kwa MKU. Yes. Na ni thengio muno Anthony. Yes. Ni gutigirira uhoro ucio ni wabango wega. God bless you. God bless you so much. Guku ni guthoma School of Public Health, School of Clinical Medicine, School of Pharmacy, School of Nursing, School of Pure and Applied Sciences, School of Computing and Informatics. Yes. Yaenda kwira guku ni guthoma ume we njorua ya kuhura na thoko ya mawira. Nigetha wiyandikithie umuthi kana u apply, download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhure na beno nigetha ugitaririo makiria 0709 153000. Right, Joro ito ya kothi amefika. Si nilikwambia leo. Kameme kayukamu. Kameme. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Kabit. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo kamoinge. Thank you so much. Goko negwa Kameme kayo kamoinge tugithi na mbere na gucanjamuka ni gatho nie ndetagwo Baby Top. Yes, ni nani getho chef gathemba the team master. Hey Sop ni marakwira mena mugunda very prime perfect investment opportunity hari we urenda aginya gukura na ni project iretwo Bahati Greens ndagika 25 tukuma na Kuru CBD 50 by 100. Yes, ere mara kwendelia na thogora mwega muno wa 429,000 na makireo na njira ya gukiriho kahora kahora ikondo ina bia ciothe. Mugundo uyu wina ni graded, wina barabara cia thini ria ni graded, kwina beacons njikire, kwina ruthingo rwa perimeter fence na mai na thitima equal. Ni undu wa horo makiria araneria na Highsop Properties ni 0758 707 kana wandike kiugo Bahati utume kuri 21404 21404 kana wekinye Tower 1 third floor offices yao na site visit ni o muthenya araneria na Highsop Properties omothi, a culture of trust. Ate Andego ni wa kwetu Modoroga to South mso umpeleke Spencer Premium na LNT kabisa mpaka Bio 3 koso yote nitawabebea yote. Kuria kwa Shell ni tureda kwa point rider waku. Yes. Wewe rider, can we appreciate our border guys, our riders? Wale unaambianga
wewe finya hiyo mashini yako nike nduthio yaku kera homa kera ngorota kereka mani ni ngucererwo mani wa mbere ugatigagirira mundu ucio nduna muigira thire wake Jimmy wa Thindegua mundu gwitwo Iani mundu gwitwo Stano mundu gwitwo Daudi wa Moi Avenue. Service ya nduthio yaku please ni oiro wa Shell Advance AX5 wayero mawetaga wayero AX5 wayero ndirarirwo ati nduthi ndiri maundu ndiri ici ihehagio engine ni oiro na igakihurwo ni ruhuho koguo wenda machine yaku ikorwo ikirarama ina nguvu ni top tawe top ina power. Yes, tigirira ni wagura Shell Advanced AX5 oil eyo ya gacuba ka yellow. Yes. Na ni wega kuhura star 459 star 200 hash wikire kodi iyo na hota kuhotana ginya points uka redeem rewards icio nigetha ugakorwo ukihota ginya gukorwo ugitwara service we mechanic kana ukagura Shell Advance mechanic agiteithikirwo hau nwe nyamu ino kodi ino igikuniko-ini wona wakunurari hina kodi hau ikuniko-ini wona wamituma kuri star 459 star 200 hash kodi iyo riu ni ukugia na points ici waikarari no ugaciredeem. Riu ndirenda tu nominate raido cio waku wewe unatumanga raida mgani unataka tumpatie hiyo 3k tumreward hiyo raida watatu 1k each. Raida watatu 1k each waje tena kiugo Shell nominate raida cio waku tunegera namba yake ya thimu ni tukumwita tumreward na gikenge onake aigwa mundu mzuri wase wa boda tunawapenda sana kini kidogo kukikuwa na taswishi pale kwa barabara watu wanasikizana tondu mutino nduri njamba na turamahowera tondu thuthurio rorekirwo ri urona nia helmet iria ciguku bururi-ini itiramateithia. Yes, magwa shumete China weko test nimbo. Yes, nimbo na cirendio ngiri kuratuika helmet icio ti njega. The only helmets that are working zenye cihitukitie ikiro cirauma Greece na ina goro. Teke tobe tunywe maguta tugure oiro nyamu ndigakihume ndugatindage gereji muikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka mwambie nimempatia wings to fry na team Kwegangara tumesija emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds nyogo konegererio rwimbo ni Samido Waithaka wa Jeri Tonya Dr. Andy Gathenke Sameirogo Gathe wa Jeri Joyce wa Mama Friza Mama Kemuraya wa Jasari Lusenganga Wajiro wa Waya DJ Dibule Dada Sara na Kufai negatano gaka toge Shajamuka na tukigagara emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini tukihigura dukajero ya Dama Mobile Spares Githurai branch wikite shopping yaku omothe ndukahethukwo ni mweke wa kwigwatira kiheo giaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o riu weke shopping ucoke uscan code iria irerethiti-ini ya ETR uredeem cashback coupons na o hau mbeca cingire M-Pesa-ini yaku zawadika pap na Stahili. nĩ thaa ithano na ndagĩka 35 mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Karibu St Paul's University, rucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St Paul's University turi na kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu nituragwetera September intake tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana ucerere rwenda-ini rwitu www.spu.ac.ke. St Paul's University, githomo kiega, marihi mafashirire. Karibu St Paul's University. igokenete ugithikiriria wimucie kana riria wi wira-ini okiria kana kinywa hurukite Thank you so much. Gerehe mugeni wakwa nindirona nominate rider wako huyo rider wa nguvu. Wengine wana nominate pale Kameme FM official fan page on Facebook. State Joera winner todo nijue aira tora nominate rekori ya mutabo ine
watatu ila tura nominate kuria mitambo-ini ya 20014. Leo tuchukue wale wa Kameme FM official fan page. We need to reward hao wase wetu wa boda. Borako unamwambia nimekunominate kwa Kameme na oiro ni AX5 karia ka yellow ga Shell Advance gaka niko karatigirira nduthi yaku sawa ni kawiro kega muno nginya gakanina gutoga kwa nduthi. Very good. Yes, uguo wona wathi hera hindi urekirwo service ya nduthi yaku etia kayero ga Shell Advance AX5 na thogora mwega muno na wana waku ndwage kunikori ni gukora kodi mitume kuri *459 *200#. Martin Masharia, leo mtaleta njorua saa 7 ama saa 9 oya. Ngoja tu hapo sweetie. We muruturi ketie form 4 na ni wiriragiria guthomera kothi ya urigitani Imperial College of Medical and Health Science. Arĩa mathomithagia kothi cia certificate na diploma ni marangwitira we urenda guthomera kothi ya urigitani September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kũmenya maingĩ ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua Fanta, Coke, Crest ama Sprite, Nanovida au Stonic Apple Light. Funua flavor ukiflow na utamu, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat, sabano za kujat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Right, rũciũ nĩ kwenda matene. Yes, rũciũ marigiti mboga gĩthũra itanahoha. Kwasa gĩthũra rĩu gwĩ thoko nene mũno ya irio hau. Rũciũ tucemanie mwago mũnene mũno kũrĩa tuhingũre duka ĩno ya Dama. Na turacemania harĩa Railway Grounds gwa Kamunge. Very fast na nĩ tabarĩra ya kwara gũcanjamũka na kwĩgangara. Yes, ugo tugakorwo hau team kwĩgangara na team canjamũka. Right. Na presiding minister gakorwo His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe. Yes. Na tucoke tuinĩrwo nĩ aini mathaga maitũ gũkũ bũrũri-inũ. Tuthekio twegekwo tuheo iheo leso cap reflectors t-shirts hoodie. Let me tell you, fundi smarta, fundi hatari, Dama Mobile Spares. Hora 0116 weda komenya maige 0116 itisha order 0116 06 0404 0116 040404. Na niwamenya Dama ni endagia phone repair tools and equipments cia flashing. Zile za kuchoma, za kufanya nini, za kufungua, za nini. Meza ithano na ndagĩka 40. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostel cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. Right, thank you so much. Jorua itu tigo gĩũka. Jorua itu nĩ kinyire. Arĩa marakĩhũra nomination harĩa Hashel, thank you so much. Una nominate huyo rider wako na ni wengi. Unaona riders hiyo industry, wacha nikwambia hata sijui tuko na boda wangapi. Ni wengi. Ndio maana waliambiwa nyinyi wase wa
boda boda nyinyi. Unajua ile boda inakuanga danki. Inabeba sijui nini, inabeba nani, inabeba nini, makreti, magunia, watu, maji. Hadi inabeba ka sofa set. Kuhama, puppies. Oh, our riders yani. Yes, God bless you. Na tena pale kule kikitu kia Madigan wanaweka picha pale ya Bebe Titi Master, wanachongelea pale. Alafu wanaweka muziki. Na sasa wanaweka boom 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 mogeka. Inaitwa kwa Kinyambi. Rocio moke kore agethora ide mutuge ona ji eno emwe ga muguthira haria. Yes. Na iheo mama reflector jackets ciothe na capes na miavuli ginya nduthi nitukamunengera tomorrow. K-Show. No idwaya twehete ibone andu othengi nyamburu tukioho tugethamio na no idwaya twabane ibone andu othengi nyangati twatwetwo rukungu ni nyakeru gikuyu ngai akiuria mbura tukihanda andu aitu mutikorwo ni hinya kindu kioma ni uthingu wa mwiri na wendo wa ngai urumenya mbo hinya witu umagoko kuri ngai aria tongoretie matingi urage kuyu nitwe twari kuona no idwaya nyumba ya mumbi ende atwanyarirwo ni andu athe niguo ngai atwongagirira muno andu aitu ciana ici tuciarite tondu ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Haya, do the honors. Our guest is right here. Thank you very much. Maji ya mgeni iko hapa. Thank you very much, ladies and gentlemen. The time that we have all been waiting for is the time for Jorua Yakodhi. Yes. On today. Today is the day. On today. Yes, in today, on today. Today. Today is the day we have been waiting for. Yeah. For the September 2025. And the first Jorua this month. This month. Yes. Yes, the first Jorua this month is now with us. Yes. And I'm going to introduce to you our Njorua, who is going to enter through the backstage. Yes. So, ladies and gentlemen, you can all stand up. Right. Stop what you are doing. Yes. Put your hands together for Njorua Yakodhi on watu today. Wana guess zero. Yani Yes. leo tumewaekelea. Ati? Yes, and now we are going to introduce our Njorua Yakodhi, who we have all been waiting for. 15 minutes to top of the hour. Aye. Ladies and gentlemen, give it up for in 5, 4, 3, 2, 1. Wapi kelele wewe? Ana mokero korea atugataga no korea mokero muno. Karibu sana our super guest muthenya wa umothe twina none other the honorable member korea gwetagwo Gatanga. Gatanga ni Murang'a County. Yes. Na Murang'a County gotongoragio ni governor wetagwo Kenyatta Kerate. Kang'ata wa Kenyatta ni weugaga. Tarandika marua. Nikang'ata na Kenyara. Rumuthenya wa mothe twina mheshimiwa wa kuria gwetagwo honorable member mubunge wa kundu gwetwo Gatanga, mheshimiwa Muriu. Na riu tutana kinya mheshimiwa riu twina muthuri wa guku gwitu Kirimaini. Murang'a County is just here neighboring Nairobi, Kiambu, Murang'a County.
na rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ nake tũigua mheshimiwa ni nani na he's looking very smart. Pia anasema amepiga linen. Karibu telepathy. Igora tumuaka maguta. Tumenya nginyo ũrĩa tũkwanĩrĩra mũno. Tũkarĩa raji ya prawns. Karibu sana. Asante sana. Twagoterera muno. Na wĩ mũthũngũ ũrĩa waiga mathaa. Kabisa. Rĩu ndikwamba gũkũria cia gatanga. Icio nĩ ũkũnjĩra ũkiumĩra. Ndĩrenda wambe ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayo ka mũingĩ wĩta mũgeni witũ. Na tũkwĩra thank you so much for creating time. Nĩ tũinyuĩ mũrĩ andũ me mawĩra maingĩ na mũtiagaga wĩra witũ. Nĩgetha mũgoka mũkamenyana na mafans anyu, makamenya mwĩ kanyoni mũthemba moyo baroti-inĩ, moyo o ũteti. Tũtaũkwo atĩrĩrĩ, mheshimiwa my friend mũrĩu no geithie mũthikĩrĩria. Thank you muno Wakiruba. Yes. Na nyabe njoke ngatho cia mwanya ndikwe Kameme gaka. Yes. Goka program ino itagwo Njorua ya Kothi. Yes. Ndararire andu agatanga nĩ nguthi Njorua ya Kothi no kwenda ndagwetira tu ajate ndikakwira mundu. Maranjuria niguo ni sande hindi. Iyo tuhinga wira. Tugaikara thi kumithikiriria koguo nyambe njoke Kameme gaka ngicokia ngatho nyambe ngithi andu agatanga ana ndikimende guku nigetha tumenyane wega tondu utongu wa gweta maita maingi andu mathiaga kuhoya kura no matimenyeka kura moimite kana kanyoni muthemba u na nikiona andu maingi magithi magathuka tondu mwacemanie baroti-ini no mundu ucio ndomenyete background yake na kwira ogekondu kura umite ona kuri urathie ndungimenya ta twĩre atĩrĩrĩ tone wa kinya na karibu na tũmaĩ tũtũ nĩ twageni ithuĩ gwa Kameme nĩ twendete ageni ithuĩ twĩ mheshimiwa mũrĩu marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa ma gũciarwo mambia ma kĩbandĩ njĩtagwo Wakili Edward Mũrĩu. Kĩu nĩ kĩbandĩ? Kĩbandĩ Wakili Edward Mũrĩu kĩu nĩkĩo kĩbandĩ gĩakwa gĩthomaga na ngacoka na ndũragĩciarĩtwo njĩtagwo Edward Mũrĩu Kamau. Edward Mũrĩu Kamau. Mũrĩu Kamau. No rĩa ndeci nĩ ngũthiĩ siasa rĩ ngĩcia no nginya nyongerere kĩndũ gĩtagwo Royco hanini vitharĩ nĩgetha andũ gatanga mamenye to kariko mamenye mena wakiri wa kũmatetera ngĩthiĩ ngĩkanya mwĩtagwo Didipol ngĩcenjia rĩtwa hanini ĩkĩra Wakili Edward Mũrĩu rĩu no rĩ kĩbandĩ-inĩ. Wow. Koguo wĩtagwo Edward Mũrĩu wa Kamau. Mami wanyu agagũciarwo egwĩta ũtĩa maitũ witũ? Mwarimũ etagwo Mwarimũ Penina Wairimu Kamau. Oh, he's son of a teacher. I'm a son of a teacher. Kagathaia Dennis. Kagathaia ni mtoto ya mwalimu. Ndi mwana wa mwalimu. Nake my father nake agetwo Daniel George Daniel Kamau. George Daniel Kamau. Ũgũciarĩrwo kũ? Gwitũ kwa ndaciarĩirwo rĩ. Ndaciarĩirwo kũndũ hetagwo handũ hetagwo Gathanjĩ. Gathanjĩ. Na Gathanjĩ nĩ mũrĩ nĩ harĩa arĩa moĩ Gatanga wega rĩ nĩ haha next na kĩndũ gĩtagwo Gatanga Brown Gatanga Girls High School kũu nĩkuo ndaciarĩirwo na ngĩthomera primary ĩtagwo Gathanjĩ Primary School. Gathanjĩ Primary School. No itana bũthi Gathanjĩ Primary School rĩ ngĩamba ngĩthiĩ Gatha-inĩ nursery. Nursery ni harĩa twĩnaga ũngĩenda gũthoma primary cukuru ambĩrĩria nursery ũmbe meciria. Nursery waingĩra Gathainĩ nursery. Ndacoka ndaima hau rĩu guoko gwaka kwahutia kĩndũ gĩtagwo gũtũrĩ ngĩtuĩka mĩaka nĩ yakinya ngĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo class 1 Gathanjĩ Primary School. Gathanjĩ Primary. Na igua wauga mathe witũ Penina witũ nĩ mwarimũ yagũthomithia hĩndĩ ĩyo mũno haya na mbara ĩtarĩ onekana nĩ mwarimũ eni rĩu mbara ndĩakambagĩria gũkũ thukuru ĩgacoka ĩgathiĩ ĩkarĩkĩra mũciĩ nĩ military na nĩ first born. Gwitũ tũrĩ anana in a family of 8 ithuĩ tũrĩ Catholic. Rĩu koguo Pope nĩ aigĩte gũtiĩ kũhingĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ nĩ gwĩka atĩa nĩgũthiĩ rĩu mbere maso a Catholic. Very good. Rĩu kũrĩa nĩgũthiĩ ithuĩ tũrĩ anana na nĩ first born. Rĩu we nĩwe ũkũndirwo nawe gwitũ wa Kĩrumba nyambe ngwĩre tũrĩ anana we are blessed beyond tondu gwitũ gũtirĩ black sheep
na witu utimuta degree atira na mathoma ati megumbaru aca wow ni ugathoma kuma class 1 ukarikia university my father kuri kwenda kuri hakariha akarikia yes ithuĩ we are blessed that way. God is faithful kuno ko dumete and then twakirikia githi high school kuno eta githuma high school turathi kahora twina itha tigatengere ndugathie kahora tukire guko nginya thaa 8 riu twega thanji mathe ni mwarimu mami witu baba itu araruta wira uriku Mr George baba nake ri ambirie mwarimu in fact niwe wari headmaster wa mbere thukuru etagwo Gatura primary haya agicoka agithie thukuru igitagwo Mbare ya Ruga then nacokire thukuru ringi ni graduate ya Nairobi University agithie agituika director wa education kuri etagwo Kiganjo Police College. Wow maybe me familiar na maundu ma borithi yes ni kuri thukuru utiga ya military ya borithi ya nomo ya guthomithio maundu maingi ni tondu especially unaona ma inspector magicoka thukuru mathia ma political ma geographical ma historical na maundu ma social riu ari mwarimu kou wow then wagweta borithi ndairwo ati anake itu aria mena ritwa maina haria muico Muraya Waithaka Njoroge transfer iria maranyuo junior police no ginya magaikio na kuria majiana na kunaya ngi no ngai ni tukinya na ku tukumera meyumiririe na kwira gwatiriri gutiri yuraga na ndiki ni kaida kani tuyumiririe ore mekwagira riu mvavo itu nake ni mwarimu kuria fwa borithi koguo maundu ate makuingatirwo bithi no henanirie reke njuge njuga atiriri thina tigai tia ni ugiukari thina tigiro ya kugaya nikio nyenda ngomereria andu because my parents are a bit like todo neo the first generation ya post dependence koroni mathomete aciari matiathomete no ni mathomete nikuja hare na nikio generation ithite improvete koguo thino ya marire tigo twarire na gwiciria kwagio ni guthie generation ino ndikare thina wa generation ewengi so I'm lucky that way todo my parents makiri athomu dikiwa ni ndindagia tero school fees dikiwa ni ndindaria ndindaria shayita ina mugate digwiciria ndiasha digwiciria ni ndathi thukuita na kirato so thina tigai therefore I'm a bit lucky nigetha na ni that na ni ukugujikitwo ni aciari akwa ri ciana ciakwa ri nacio andu gatagari na ni matwara hau iguru hanini in another level wonderful riu no athoma primary school wega we kana kogi woi kanyoi atia kanyoi eni haya kanyoi gwitu tia option asha gwitu grade na no nyende maybe how to tithi hanini na tondu ni wega twariria aciari muciari aiko involved na githomo ona mwana ndagithoma asha my mother ni thukuru na hwaini ni homework na nonge tuko tumenya ne grade K na haria harehe thina hindo ciana cia uragwo haria oneka tota kuigwa ukagutho hanini ugacoka raini gwitu no nginyo ngiathomire gwitu ti ati option ingi no is read or read ivagwira kaste kanini wa Keruba ni tauno mufiro orahuri gwita wa chan mufiro ucio ndawona by chance gwekiri atiriri my mother told me afate muna githomo ri ni ndende mufira muno ndathi ya kuhura mufira iheirie ingi no ri muthenya mwakijita wito ja kwale kiharo kia mufira hede athie ndeta ihe cia itura tuhura football muthenya mara ndagithie ayo kacemete agitukora ondambia kuhura ajuririe atiriri ugo shurugura uria wira gukuhete asha na wahura mupira kogo homo akadwekete tajira atiriri acio mukura na mupira ne no now kikimagweta ngiurio ngania ri last time ri ai namba cigana namba 40 engania namba 30 engania gutire mundu ono mu tora mupira nake wari kuma namba 1 nginya namba 10 wow akijura atiriri urenda uhanane tao nao ume na bemu na namba 2 na namba 3 uthie ku namba 40 namba 50 kimwirasha shigirio icera riri gikirwo mubira ne ndaigare ndarega leo kuma hede mubira irona TV ni ugitigana naguo leo na ni ona TV ni jira andu ona World Cup igihurwo ha kwaja no nyumire tu kunogara maguru noti
bathanjirire passion no bathanjirire mundu ora ndo bahora obira ri githomo ni mburi yo na tuna ru atumia re wow those parents ngithikiriria nigetha ngithome so njoke kiria giaku ndahituke wega muno na points njega cia gwitwo mundu gwitumetagwo ngithie thukuru etagwo Githumo High School. Githumo is in Kandara. Yeah. It's in Kandara. It was one of the best schools in that area. Githoma kou kuma form 1 ina form 4. Right. Na ngihituka na division 1 ya 18 points. We were division niki ngoko nyihitie miaka oguo. Ni thayo wa mwathani. Thayo. Nwanyita. Yes. Ngihituka division 1. Division 1. 18 points. Iyo ni the highest. Wow. Medio. 18 points. 18 points. Ona 18 points imako ma 18 kushi kinya kido about 20 something. Iwa shoka kabia division 2 then division 1. They have get to thukuru. So that time Githumo High School I think it was an AIC school. By coincidence mundu aga choose thukuru ri. No muradu wa tukothi wa thia thukuru we o choose. Yes. Konda choose the alliance ko giathire. Kana kuria kungi. No that choose the thukuru itago Kijabe High School. Kijabe High School. Was also a very good school. Very good school. Ko githi A levels. Wow. From 5 and from 6. Yes. Kou na kuo ngihituka na mawakiruba witu na flying colors daina kindu gitagwo 3 principals 2 subsidiary 19 points. Wow, brains ciothe na thutho ni ndehete andu akohetuka muno ciothe ate ciothe 3 principals 2 subsidiaries total 19 points. Panyita Githomo na mundu araigua kina cama ginya ni muri ondia menya na rikoro ni ndagithome kuragikigweta mundu agakaigua giki ni githomo kia wajita riu ndahituka uguo ri ndekaga subject itago geography, history and economics. Yes. Gitwo University of Nairobi. Ni wamithurite? Yes. Ngeke kindu itago LLB. Iyo ni riku? Faculty of Law. Wow. University of Nairobi. Faculty of Law. University of Nairobi. UON. University of Nairobi. Wow. No ririkana tutamba uthi university ri. Ni toba uthi nyamu itago National Youth Service. Riwe wake ri kuigwa uguo. PS Gifisho former PS arari hau na aranjira ni athire kwa youth. No wa miaka itu. Ni miaka yanyu. Na miaka itu. No anyita. Riu kure kwa youth no nginyo gathire mieri 3 ina. Nyodo wa gugira nyodo wa kindu gitagwo gwitrainwo discipline. Eno ni hindi ya Moi. Hindi ya Moi. Wow. Na kuhura mark time. Yes. Na parade. Wakinyoroka ati withie university. Tukerwo tarago amri ni kubwa kuliko mwenye kuitoa. Ona iko ka fadi ka kohuru kaigana kebiriti. Karuta amri ya kuhura mark time. Ndugati kuria kiuria. Yes. So I went there for about like 3-4 months. Yes. Ni aguteithirie horo wa discipline. Niro wathi kuongererwo ere ningi ya muciari iguru. Okay. Ni ongejuria ri. Yes, ndiroria we. Umuthi uyu ri. Iyo program corona ya twichiro na njira njega ri. Igathomithia to focus muno na horo wa gukwa wa icembe na kuona na matching na but ithomithie ciana kwenda bururi wao. It was ni kaundu kega muno from high school utari university ukabo atuka inculcated na kindu gitagwo na kindu gegwitwo patriotism na values na no gathomithio maruta for example thina turi muno na thina wa bururi uyu ni kindu gitwo corruption, right? And corruption wa kirubari niyo is not murimo ashati mate murimo rwarago ti thina wa kwaga. Yes. In fact, on aramena ni makome most corrupt. Ni kindu itago bad manners. Yes. Na bad manners, to correct bad manners, ni guthomithio good manners. Yes. Thina na kiongorere mwana wa mwalimu na mwana wa mwalimu aciarwo ri athomithio ciugo ithatu. Wa mbere ukerwo wona wathie waheo kindu ni mundu ukaiga thank you. Right. Wanyita wenda kindu
ukaiga excuse me kana please yes wanyita yes negato ne kiriko tigara netoga thank you sorry thank you yes sorry I'm sorry ukikathi ukinya mundu kara uga sorry ukaiga I'm sorry yes na ukero shushu ithatu ushirire ta kothi hatire murango wa gukahingiririo in your life when you use those 3 words yes makerumba ithatu so ugejuria yuthino wathie yuthino korona yathire na mbere it define was curriculum a bit different yes ne disciplinary course is a military is a paramilitary course no adu mathomithio kindu gitao values cia mituria to remember tumite micie different umugithi kwa university ri muri andu mara focus na maundu na that generation ni giateithire andu na nwagweta kiyoga roiga andu aria makweta magioka guku ni magweta ta maundu national youth ugiro andu amathira national youth service ri na mikire ya maundu ri they very very different kukira ya makire thutha kuga hari ashape tu hanini no ni gwa ikire atire ndege the fujo ni kandika no akerirwo ithwe tugithie national youth service tukirikia twarikia ri tukiripoti university hideo World Bank ndiavunjite horo wa student kuheo kindu ndimwe tutaga boom ithe twari hago tuthome o semester ni wagothago ngirita icio ithano na nyumba ni ya tuhu irio ni cia tuhu igithomere gia tuhu no bia ni to unajigua kuna andu mathomithagia ciana ciao na mbeca icio a lot of money in those days na ogrora mikire ya maundu ya andu ahindi iyo it was very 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 different so come to tumahari ha kindu gitagwo national youth service kuigatiriri umuthi uyu ciana citu ikurite na TV na PlayStation na PS na matire macemania na mundu ungi the other very good advantage ya NYS nithio gacemania na andu akuma ondo kuothe hakiri tofauti in fact my best friends tondo muthi uyu gacemania na NYS wow my best friends aria tutete na miaka yothe gacemania na NYS to the same barrack maybe we met one or the other and we maintained very good friends amwe ni akuma Githumo amwe ni mari ya Nairobi aria mari yako so we to date I mean we still keep that friendship many years later wow riu no wa join kambi ni wani ucio na riu haria wi mundu mugima ni wanjirie riu kumenya tauni wega Nairobi tondu ndwagiukite Nairobi kana ni wokite Nairobi diakire muceri mu Nairobi eni mefadha ikake kwa Nairobi eni ndaceraga ndiere mugeni muno oguthuti kuna ikaraga no ni ndagiceraga ucigacera anti uyu gacera my father uwa manko ni ndo ginya Kereni uguo eni he brother my father ikara Karen ndo wana my mother mwe tuhigite thukuru ngathi gacera kuo na ngakirara riu no akiwenda riu ndamĩ na kaidia uria hana riu ni waingira kambi ndiakigira kambi kambi ni kugia shock kambi nekenjuge ono muthi uyu ri those days nitirira kemura thome moro athi maisha maku ni maguthiete wega muno reke twanjĩrĩrie makambi haya ukamora njiko kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muigi. Deputy President is going around. I don't know they're calling it, but it's giving it a lot of money, moving around and doing all that. And this is money that's being taken from taxes of people. This money that's being taken from loans. Tondũ ni iro cia mweri wetandatũ na mũgwanja hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Ndarora message ira ndũmagĩrwo nderirwo nĩ mĩondoro kwa hiyo mpango wa inua jamii. Mũndũ wothe ũranyitwo akĩgeria gũ divert mbeca cia gĩthomo ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũraga future ya rũciũ. Andũ aya tũtige kwĩrwo nĩ maranyitĩtwo reke tuone prosecution maundu maingi muno twereirwo na nginya thaa ici hau tukinyite guti maundu marathi na mbere meri etatu ri gitahitwo mbeca cia kuru ngakirigwo ni kikiuru na ni gukena twakenire muno nigetha na ithu tugiteithike uma weigiririku no shaba arutani kwendekithia haria mangienda imwana ikaruithagirio na ciama cia giuteti kwanirira ahitahitaniri ya ituruani ni thiini wa ithurano ciukite
ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayuka Muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igitegwo na itate haria cionerwo cigiikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mongururu cia micii njitagwo Mwaura wa Wanjikũ. Arutani a mathukuru ma muthingi ni maratetia irua ria tene ria imwana iria iraruithio ire nini ta uria mwandiki witu mwana wa Thika Rose Mwangi aratutamburukiria. Mucemanio-ini wa o mwaka cukuru-ini wa muthingi wa Mugutha Juja uria urarehete hamwe aciari na arugamiriri a mathomo kuu nirio arutani marahithuririe uria ciana cia imwana iria irikitie kurua ikoretwo ikigerera mahinda maritu kumana na mutukanio wa imwana iria irikitie kurua na iria itaruite. Hii sijui tutaitatuaje juu haiko mambo ya ministry ama what have you, lakini ni mambo ya initiation, circumcision of boys. It is a passage or a rite of passage cha ukweli, lakini kuliongezewa darasa la 8. If you noted, the boy child ni kama haonekani sana. Neguo, the boy child ni kama haonekani sana. Nika notice wakati wa drama. Si muliwafanyia Itheba. Na Itheba mukasema ni wamekuwa wazee. Na unajua drama ni kujifanya kama. Si ni kujifanya. Hawajifanyi. Hao hawataki kujifanya. Wamekuwa wazee. Lakini nikuambie hii shule ni ya boys and girls. Uraino ni moja ya waliotahiriwa na wale hawajatahiriwa. Arutani marahoya aciari kuhe kanya imwana icio itiruke gikiro kiu kingi mbere ya matuite matua ma gucigimaria. Tell your child that he is still a child until he reaches 18 years old. Otherwise, mimi hapa, you know, when I talk to them, I will lower their esteem because you try to raise it up so high. But when they come here, this is a learning institution. Ni mawe mzazi anaweza goja to just 1 year. Sini sawa? Sioni tofauti ya mwaka moja. Anene a mathomo matugiritie mutaratara wa CBC na kuga mwana o wothe ari no hoti thiini wa mutaratara ucio wa gugakinyanira muturire-ini. And if that learner is not exceeding expectations in mathematics, maybe that learner is exceeding expectations in creative activities. So there is still something that learner can do. Kameme Kayuka Muingi Juja, njitagwo Rose wa Mwangi. Riri ithurano nini cia giturwa kia MCA wodi-ini ya Porco Kajiado ya gatagati itanyitwo gutafanio mweri-ini wa 11 riu ciama itiganite ni ciambitie kwarira na kwanirira ahitahitaniri a giturwa giki. Amemba a kiama kia DCP mwena wa Kajiado magitongorio ni Daniel Kanchori marauga mari na mwihoko na uria ucaguritwo kurirukia federa ya kiama giki thiini wa ithurano icio. We have officially unveiled our DCP candidate for Purko Ward, Kajiado Central, Kajiado County, Honorable Simon Sanare Saidemo. Huyo ndio candidate wetu, hiyo ndio mwelekeo wetu, na tuko na matumaini kwamba tutapata yeye kama mmoja ambaye atazaliwa na chama yetu ya DCP, na hii itaonyesha mwelekeo ya siasa vile iko. Tunajua ground tayari ni ya kusikiza wananchi. Ona gukire uguo na kio kiama kia ODM ni gikwanirira kana nikiranire gukorwo na murirukia uria ucaguritwo thutha wa wuiguano mwaho-ini wa broad based. Governor wa Kajiado Joseph Olelenku akiuga nimehotorete gutigirira giturwa giki ni giacoka mwena wa thirikari. Saizi naitwa Nyandarua University College kwa sababu bado tuko under mentorship. Kama familia ya ODM Kajiado and part of the broad-based government, tunataka kuweka msimamo wetu sawa sawa. Tunataka kusema chama cha ODM itawania kiti hiyo, na kama viongozi wa kaunti hii na familia ya ODM, sisi tunaunga candidate
moja ambayo tutakubaliana katika mazungumzo yanayoendelea kwa chama cha ODM. Msimamo wetu ieleweke. Na kama gavana wa kaunti hii na msemaji wa nyumba yetu ya Maa, nataka kusema ODM tutalete candidate mmoja ili kuhakikisha kwamba candidate wetu atashinda kiti hiki. Onjoria taoni-inĩ ya Nanyuki nĩ mareganĩte na mendekithia ma kuongererwo kwa magoti nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia, makiuga maratanya kũgathĩkwo kana maratanya gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ thirikari na nĩguo wonjoria wao warahũke ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wanjira wa Wachire Laikipia. Mamwe wa maundu maria makuhutio ni nyongerera ya magoti iria yendekithitio ni kwambatira gwa thogora wa kuiga ngari taoni-ini, marihi ma migunda, marua ma biacara ona kuongerereka kwa marihi ma ngari cia muingi thitĩnji-ini, na ni undu onjoria guku mareganite naguo. Ngari cirongereirwo kuma parking ya per month 1,500 igathi nginya 1,667 ugo mahaicite na ciringi 67 ene ngari matoyi ara marutagira guku wira matoyi parking ya ngari parking fee na Nanyuki town yongereirwo kuma ciringi 50 nginya ciringi gigana thibitari ni nyongerere. Kiria kimarakaritie muno ni ati muingi ndunakorwo ukiheo ihinda riganu ria guthoma mendikithia maya. Maretanire mucemanio ucio maretanire marathie marajadiliana marongerera mbeca iria marongereire gukorwo ati ithuĩ haha tuhinyĩrĩkĩte ni maundu maria mariho. Biashara yenye tunafanya hapa amendment imekuwa juu kuliko hata ile leseni yenye tunaongezewa pesa. Kwa hivyo wakae chini warudishe hiyo, tuitwe wananchi wote tukae pamoja na tujue ni nini inaendelea mbele na kazi iendelee. Maugite mucemanio urekirwo wa muingi uratafanirio na ihenya na ndurari na nyiti itemi aiganu. Magekira nyamu itagwo County Government of Laikipia Tariffs and Pricing Policy. Nyamu ira irarehiro kiukora ni nyamu very criminal na ni nyamu ino ukora muingi muno tondu aikari matinerwo. Ugo aikari matanerwo ri macoka marathe marakombora andu. Nanyuki social hall kwenda andu 10 ara marakomborete mathie mahituki nyamu yo guo. Riu onjoria ya mugite ati ni mareganite na mendekithia maya oginyagia riria makuheo ihinda ria guthoma metikanirie namo kana maregane. Hiyo amendment yenye walifanya tungilikuwa tunafaa tuhusishwe kila mwana biashara hapa Laikipia, na kwa ajili ya hiyo yote sisi hiyo hatutakubali. Tunaomba hii serikali kama ni watu wenye alikomboa huko wakafanya hiyo biashara, sisi hatutaweza. Na ndani na wana biashara stakeholders Nanyuki othe guti mundu ramenya mauta macio mariho, which is a grave violation of our right aikari. Tondu maundu mara hutia migunda akahutia kuma biashara na maundu mothe nginya health. Kameme kauka muingi tauni ya Nanyuki ria kwanjitikaga Wanjira wa Wachira. Na ucio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita. Mohoro mangĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twĩna date nawe ukoshemanie na team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fry. Na team Kwegangara. tumesija Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds nĩ mũthenya mũnene wa kũhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares. Nĩ ũgũkonegererio rwĩmbo nĩ Sameido wa ithaka wa Jeni, Tonia, Dr. Eddie Gathenke, Sameido Gathe wa Jerry, Joyce wa Mama, Triza Mama Kemuraya wa Jasari, Lusenganga wa Jiroa Waya, DJ Dibule, Dada Sarah na Kufai. Joene daetirie Toxic love Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 Railway Grounds haka mũgereri-inĩ tũkĩhingũra nduka njerũ ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Right, thank you so much. Good afternoon. Thaa thita na ndagĩka 14 tũgĩcanjamũka gũkũ nĩ gwa Kameme Kenya na kũrĩa na Kenya arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratũrorera kũrĩa Kameme FM official fan page on Facebook. Asante sana mheshimiwa. Twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ wa kiri Edward Mũrĩu, no tũtirĩ tũrakinya kũu, tũrĩ kũrĩa kũrĩ Edward Mũrĩu wa Kamau na tũthiĩte wega, no mbere ĩyo nĩ ngwenda tũrĩhe biru ĩmwe igĩrĩ nĩgetha tũcokererie wega. Na kũrĩa gwa Shell nĩ tũrahũra draw, we wa nominate rider wako. Wengine wanasema niko na errant boy mkali,
Noma. Daudi wa Moyave News umutumaga ai ucio na ni akukurehera kindu Nyandarua. Oh yes. Akoragwo that reliable. I am telling you. Hana Joeli. Ate kindu kunjora hau kiriganeire aca ndugatigo ni ngari thie. Daudi ni egukurehera. Yes. Ta nominate hau kuri 20014 jete na kiugo Shell utwire tago atia raida wako anaitwa nani na utupate namba yake ya simu tumsort na tumtambue na ugakimwira akahuthagira oiro wa Shell Advance AX5 ni ura muikaine muno ukona gababa kayeru gacuba kayeru gababa ni kamaguta ndorera irio gicagi gababa kananga baba gababa gacuba ni gaka riu kayeru Shell Advance oil ni wiro wa nduthi ndoreka service nduthi yaku gatumagira Shell Advance AX5 iyo ina gacuba kayeru ni wiro mwega muno gutigira nduthi yaku ni smooth ndiratoga ndina vibration watu awikirwo service ukaragira makanika kana hari oguraga tumira Shell Advance AX5 nikiona wakurura gikuniko ni gukora kodi umitume kuri *459 *200 hash nigetha wigire points irio uri hota ku redeem nigetha ona makanika waku agakeiguaga wega. Very good. Ndirakwira Cindy Munyiri na Dan maruta akoria kwa Shell magiguo kiuga kababa ungimena na muno Kameme Classifieds. We murutwo reketie KCSE na ni urerireria guthomera urigitani. St Peter's Orthopedic Medical Institute mehaha gukinyaniria kioneki giaku. Wiyandikithie ri uthomere courses ta caregiving, certificate and diploma in orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, community health, counseling and psychology na ingĩ nyingĩ. Kwiyandikithia tuhurira thimu kugerera 0795 333 999 oregi ni 0795 333 999. Kameme Classifieds. Muikali wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshimanie na team Shanjamuka mwambie ninampatia wings to fry na team Kwegangara tumesija emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds nyogo konegererio rwimbo ni Samido Waithaka wa Jeni Tonya Dr. Andy Gathenke Sameirogo Gathe wa Jeri Joyce wa Mama Friza Mamake Moraya wa Jasari Lusenganga Wajiro wa Waya DJ Dibule Dada Sara na Kufai negatano gaka toge Shajamuka na Tokegagara emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini tukihigura dukajero ya Dama Mobile Spares Githurai branch. We're not one thing, we're many. Hustlers morning, dreamers are lunch. By 3 p.m. tushakuwa meme lords. Ndo giza ikiingia, content inashika. We move fast tukichange lanes. Ndio kesho ikuwe soft life, leo tunaingia grind mood. But no matter the mood, bank tunahitaji ni yenye na switch na sisi. Yenye iko already where we are and ready when we are. In our pockets, on our time, na speed yetu. One built not just to keep up, but to move with you in every mode. So, uko mode gani? Download the new KCB mobile app and switch on your mode today. Neza Vita na dagika 19 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college ehetwo gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikiro kia iguru discipline na makiria wethera arutwo aito attachment masherere campus ni ciota Roiro kurigania na Fegia Equity Lemuru kungethera Cooperative Bank Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK Naikurude Prime Plaza kana Kawagware Juja Kiabu na Githurai 45 mariria kuhitukira 0720160640 Deakin College training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Right, thank you so much. Tuthiete wega muno ni ndirenda gukunengera namba ya kure Mount Kenya University nigetha tucokererie kuri Jorua thaa thita na ndagika 20 nigetha waigira kore ya MKU. Yes, uthomere kothi ta medical school ino ndakwira niyo top ranked medical school thini wa East Africa. Oh yes. Yes, ici ciothe nego cithoma kuria Mount Kenya University. No wike ginya kindu gigwitwo Travel and Tourism Management, School of Engineering, School of Business and Economics thini wa Mount Kenya University. Oyana beno nigetha utaririo makiria urikana makona intake regular ya on January, May and September. Namba ya thimu ni 0709 153 000 0709 153 000
000 kana wingire rurenda-inĩ nĩ www.mku.ac.ke. Very good. Muthenya wa rucio barabara ciothe irorete mwena wa kundu gugwitwo Githurai 45. Yes, tugakorwo haria gwa Kamunge ni haria railway grounds. Tugakorwo tugicanjamuka na twiga ngare hau uguo ni team canjamuka na team kwiga ngara. Presiding minister tukiruguria ruhonge rwa Dama Mobile Spares ni His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe. Aini othe a murima magakorwo ku muthenya wa rucio tukiruguria ruhonge rweru na mundu witwo Dama Mobile Spares ni magaritio ni Madini Fresh Waters, CJX UK Bikes, LNT, Raha Premium, Finsco Properties, Petans, Cabro City na age aige ni ukayumeria muthenya wa rucio tuhingure ruhonge rweru rwa Dama Mobile Spares Githurai 45. Very good. Kwena mutu mwega muno wa ngano retwo Master Chef All Purpose Flour, mutu ngiruga naguo shafashi mandathi mahamri. Ningĩ ukaruga na maguta ma Master Chef Cooking Oil, maguta ma kuruga maria makarakuhotithia kuruta kamucamo kega muno ka irio ciaku. Ukagura supermarket ni wholesale duka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe, ugatigĩrĩra nĩ wagura product o yothe ya kuma kwa Master Chef All Purpose Flour, Master Chef Cooking Oil. Surprise! Uko na bahati. Highsop Properties manakurehera Bahati Greens. Ici ni broti cire Bahati na Ikuru na no ndagika 20 kuma na Kuru Town. Oka wegwatere teri kundu kurakura na njira nene. Kundu ungiaka kana urime ngano kana bebe. Bei ni 430,000 peke yake. Tugakumenyithia ati ino no offer ya wiki igiri tu. Haraka yako, bahati yako. Bahati Greens na kungoja kuhoro makelia tuhorere thimu eno 0758 70 70 50 kana SMS bahati kore 21404. Highsop Properties, a culture of trust. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Arutwo aingĩ marĩkia gĩthomo kĩa high school matitaũkagĩrwo wega nĩ kothi ĩrĩa mũndũ angĩthoma either college ona kana university. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũgũtirithania nawe o nginyagia ũtaũkwo wega nĩ kothi ĩrĩkũ ĩkwagĩrĩire. Tukĩhũthĩra psychometric analysis test tũhotaga gũthima personality traits, interests, aptitudes kana academic ability ona values. Assessment ĩno nĩ hotaga gũtuma identify potential career paths that best aligns with their strength and natural inclination. We murutwo ulemetwo ni guthura career, NIBS Technical College is your ideal destination. September intake nirathie na mbere kothi ta office administration, human resource management, supply chain management, community development and social work na kothi nyingĩ. Tucerere Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Nairobi campus Agro House goroba ya keri along Moi Avenue near Railways roundabout ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimo 0111 030 100 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, thank you so much at Master Chef and All Purpose Flour. Yes, mutu wa ngano uri uraruta chafaci njega muno, mandathi mahamri we urugaga ngumu kana KDF mutu kaimati ona keki mutu ni Master Chef All Purpose Baking Flour. One mutu mwega muno wenda kuruta chafaci njega nginya mukawa-ini waku. Macoka umagatwarana na maguta ma kuruga maretwo Master Chef Cooking Oil. Mane maguta ma kuruga maria marakuhotithia gukiruta chafaci na mandathi na kira gothe uraruga na maguta cikauma cina mucamo mwega. Master Chef Cooking Oil na Master Chef All Purpose Baking Flour ironekana duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega piu. Right, thogora ni nambari moja. Tigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutabo kimenyithio ni KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mfago mareta Clean Energy Financing haria uraheo ngombo ya ukuhotithia kugia na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mufago ino waku we kiumbe ona kana institutions ta mathukuru.
college, thibitari na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Gũkũ nĩgwo kameme tũthiĩte wega thaa thita ĩna ndagĩka 26. Date nĩ twahinga ya rũciũ twĩ hapa na wewe tũkĩcanjamũka na tũkĩgangara back to njorua itũ ya kothi na nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Juma wa kũrĩa Milton Keynes na Hana Juma aka Mama Shamina onake kũrĩa gwĩtagwo Milton Keynes na andũ angĩ aingĩ mũno maranjĩra ngũgeithie na nderwo nĩ gĩtungati 001 arorete kwa nyuma thiko kũrĩa mwena wa Murang'a County Rigathi wa Gachagua kwĩna mathiko kũu kwa mũndũ gĩtwo Njathi nĩ ararucire sister yake nyuma ndĩmũjoin na nĩgwĩte ndarĩkia tene nĩkũmũjoin nĩ tũkũhiũhia ndĩrakua ngoro ndũkamake tũgũthiĩ wega yaciara mathe ũgĩthe gatwere noguo ona nderwo nĩ mũitu wĩtagwo Esther wa kũrĩa Gaturi wa MCA tene mathikĩria mũno na mũratoke wakwĩtagwo Faith wa Rimuru atĩ kũhũra ngovu atĩ ambia rĩki mathikĩrĩria thank you Faith othe mathikĩrĩria thank you so much na rĩo othe maratwandĩkĩra asante sana mũthuri ũgĩtwo Juma aranjĩra atĩ andũ nĩ marauga maroria tũkinye ha family akanjĩra he has a wife and enough children father of many nĩtũgũkinya hau mheshimiwa witũ kana ereke ngwĩte mũrĩu witũ wakiri mũrĩu tũrĩ harĩa ha Eddie tũtirĩ tũrakinya he wakiri tũkĩrĩ boy ya kambĩ ndwakĩingĩra kambĩ kambĩ rĩu mũgũtwarana atĩa nayo ona nyambe we uge tũthiĩ kahora nĩ ndona he andũ andeng'eria hai tũcoke ho tũcoke harĩa gwĩka atĩrĩrĩ na nĩ tondũ wega maybe you are the new parent aciari aya new parents you know ciana iraga gũthoma ndwakĩrĩtwo kwaga motivation my parents were very keen nderagwo ndatuĩka namba ĩmwe njuge kĩrĩa ngwenda ndatuĩka namba ĩmwe wa Kĩrumba njuge kĩrĩa ngwenda kĩrimũ kĩa Ngai rĩ gĩtagwo wa Kĩrimũ rĩu gĩkerutanĩria gĩatuĩka namba ĩmwe no mekĩra gĩtagia mũgate na soda ya Fanta kĩrimũ kĩa Ngai metĩkĩra ndiĩ kĩndũ kĩndetagia na tondũ ũraiga ngĩtia mũgate na soda ndareherwo mũgate ũcio na soda gũthondeka karima njitĩrĩrie Fanta harĩa thĩiniĩ njĩte my sisters njĩte my sister marĩa nene my sister Nyokabi na Shiro na Jerry ũkĩrĩa I don't know why I used to get out of fun kuria mugate na maisisa makona no ndiramahe makaigua thuti no makagĩa na kĩndũ gĩtagwo motivation tũmũndũ tũnini small things and they're doing very well kaũndũ kangĩ ndarĩkia form 4 rĩ manyama indo cigana indo igĩrĩ oka ikora njorete mbica njega mũno ningĩ mwena wa mbere nĩ hĩtũkĩte ine na wa kerĩ ndigũthiĩ na mbere na thukuru ũrenda ndarĩkia na nĩguo kũhetũkĩte ĩyo nĩ form 4 kana form 6 form 4 okay form 4 na ngĩmwĩra rĩu niĩ ndarĩkia gĩthomo rĩu ngwenda niĩ handũ gũthiĩ na mbere ndigwenda gũthiĩ na mbere gĩthomo ndarĩkia gĩthomo rĩu koguo no nyende rĩu niĩ ũngũrĩre karori gwitũ Gatanga rĩ where you come from those years andũ marĩ atungu mũno our neighbors metaga wa Njogoo Kĩmakia nĩ maĩ na bathi nyingĩ biũ harĩa hatũrĩaga ngũkũ bas Njogoo Kĩmakia ujiwa maĩ na bathi 60 hĩndĩ ĩyo andũ angĩ metagwo Gatũthũ maĩ na marori maingĩ mũno andũ angĩ metagwo Batoni maĩ na marori maingĩ mũno na angĩ aingĩ gũtirĩ ndũngĩthire mĩciĩ ĩrĩ ta kuona ngari kana kuona marori so niĩ kĩndũ ngari ndakendete mũno rĩu niĩ ndonaga rĩu niĩ nĩ warĩkia rĩu nĩ tondũ ndarĩkia gũthoma na endaga thome rĩu nĩ ngũrorwo karori nĩgetha ndoge hane Njogoo Kĩmakia etagwo Mbagari nĩ gũtonga etagwo Mbagari nĩ gũtonga wanyita
my father kidora na ngimunia karori gakwa kara njorete. I'm very good in painting. Yeah. Ngimona karori gakwa niko ndirenda gaka ni kari ka Bedford na ha iguru kandikitwo kuhoha tikoma. Yes. Ndaragia slogan hiyo kuhoha tikoma. I love that. Mtu akona druthi anezeka hiyo. Kuhoha tikoma oya. Na githogo is withering is not drying. Yes. Wajita. My father kidoro guo lakiri tondu ni mwarimu ri. Ndajerire no. Yes. Wakijira atiri tondu ndwagera na opportunity na wititwo thukuru njagari. Tugwika atiriri. Riu weri. Weri pot. Yeah. Form 5. No miaka iri tu. Yeah. We uthiurikie. Koka kunengerera rori ino. Wena wona warikia ri. Ndugayoka tukibange horo wa rori. Yes. Indo my father nenda kirori. Na nenda ndaraua ngodo ngena giakwa. Dinadi ngona tie dia njuru Kenya begithie ngiriki tondu no bari ndo my father to ni ndamu no guthomo akimenya no guthoma tu ni ndikigiraga kethi ni getha ni ndarikia nyoke ngerororia yaku kuhoatiko tikoma ni nyambia gukwira andu mithanga mathi ndigetha ngure maruri maingi ndoge hane bagari. Wow, I love that. No that drive. Yes. Ndagithie level ndagithoma ri ngikitoka ninge makiria riu ri ngitiro degree ya LLB. Yes. University of Nairobi. Yes. Riu ni waingira kambi ndwaigua riu ni horo wa karori gakwa ndie gakirigane wetwo university ni uramisi karori kari after 2 years ndiandikania ri ngoro wa karori ono muthi ndinagora ngia rori no kahi pick up Ngusha no fantasy ya riri ya mwana ti uru mwana kugana kindu to ambition. It's good to have that ambition because they know to mambo okire na drive. Choke University of Nairobi. Ni waingira kambi. University of Nairobi. Na ni uraheo boom. Boom ni to. Irio ni to. Riu nditigithia ku riu kwenya riu tondu riu ni undu wa kuma kuria gwitagwo ushaguri. Yes. Ndego ina mbia. Riu no nginya tumatonyo. Yes. Tumatonyo. Wigeta mundu we tauni toririkana miaka iyo ni ya ucera nigetha waingira haria gucemane na baby. Yes. Riu baby riu ni wahinguka ndutige Nyaugabu. Kana 1920. Thakame hiyo henda kuiha. Nena ambia muhuko. Riu ni guthii gwa tomatu. Na ni sharp. Ni sharp haria na ni wegi ni githomo ni thomete. Uragora ko tomatonyo. Riu goko hindi ure muririkana ona ikoba yari kuo. Gikomba. Gikomba haria murimu haretagwo riri. Ngara ri. Ni hendagio nguo njeru. Muno. Jini cietagwo white cietagwo white wash. Na twathia guthima nginya tubuti haha hetagwo Ruthuri Avenue. Tubuti nigetha mundu arithi haria kwagiraga buti gaku haria kwa mundu very sharp. Na nduka cietagwo Henry's. Na gucio Henry's iri ho na riu kakigura tukuo casual nigetha wagitirwo pari korea box sherehe imeanza. Ni kufinish kumalo. Nikuria. Kwa washeri matige gukua ngoro ati henda napenda happy ni marasagi ni marekera mashwere ati horo cio ni urithira. Matihorere. Ugikorwo na kindu gitagwo muthingi mwega ri you don't get lost. Secondly kwiragwo atiriri ungiagutwaithia mubara wi kihi ugatwaithia we muthuri kuno nginya ugerera maundu macio mothe hura bira ucimanye na andu acio othe na ndingekorwo in life no nginya wagathura mundu mukaria nake ukora mucii ito nginya ukiumire kuonere guku ndokeraga uguo twina data cia kwaria twina cio na NYS tugathie kureta KU Kenyatta University. Haya mwathi kuhita Riu tutiakora kana yetu na nikikwenda kwenye NYS ya njaga muno tukari na kada cia ritwa na cio NYS tukashikora cingirire kambi na ciri kambi imwe ni ithire KU that time it was the only I think 3 universities yani Kenyatta University, University of Nairobi na Egerton that time Moi University I think came much later or maybe it was there. Yes. Riu ri twakihora thimu ri twakiura ni turagiuka mugathi ihita
Leure no twanjie ithaa rĩa kĩndũ gĩtagwo ya lunch nĩgetha andũ othe maroka kũrĩa ranji thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo student kĩrĩa student hall dining nĩgetha gũgaikagia maitho tondũ tokĩrĩa boys and girls and you know umĩte thukuru ya boy rĩ ũcoke ũgoka campus wakora nĩ mũratukana rĩ. By the way, in fact tũigaga na gĩthũngũ tũkaiga I feel like a mosquito in a nudist colony. Ati ndĩigua ta ndĩrwagi. Rũtarĩ nguo. Ndĩigua ta ndĩrwagi. Rũĩ bũrũri ũtekeragwo nguo. Imagine woge unareta kuria mundu no coka rukuria andu ati guku ri matigera nguo koguo ri the transition rusiranoga no hare wenda gwika atia kuruma the transition of a mixed school a single school kana boys school kana ona girls school now riu ni excitement eu no murathoma nao kirathi kimwe ona mundu aigo ati kundu gukai guthiaga ati riu kari gigi ni githomeka ati na ni mara ona ye cultural shock riu mugathie kuria mukarora riu mosquito riu ciekuria gutarekero nguo riu tugagithie ku tugagikia maitho guo wakiuria uria tagwo atia ukero cia tagwo ngania uria tagwo atia tagwo ngania ici mororota ni cia gicagi kana ni iria cia goko Nairobi riu tiare fellow students na one make no kada cimbete campus university Nairobi theru muno ndokuria no marorania ki aria mahana tarage ni kari yaku makironia na keko university Nairobi faculty of law riu miario gagatia egakuheha riu kono nge muthimo tumendugo riu mbete magahau kathi kundu gwetagwo box niko box ri ni the ladies hostels. Okay, ladies hostels etagwo box no ni ore yakitwo eta box ko ni ko wagithiaga twathiaga na gucera kuguo tugacemana na ladies o kundu kuriku mwathi hostels ciao utie thina ngira andu agima ni uko over 18 ni mucemania kirathi mukira mwira ni kuhitegera gwaku aikora kigwite kahua kana gacai wakenywa ni uku Nairu uku Nairu yoku na karu ele karu Ajitorokyo. Motorera ndorenda pressure. Pressure gokuo ore. Then kwari kindu gigitagwo student center. It was very vibrant. Yeah. Student center it's the center. Whether kunywa drink, whether kunywa chai, whatever you can eat, you can drink, whatever it is. The students they had Saturday afternoon. Students mathi yaho magacemania othe. Okwari ginya njohi. All right. How do I makire ate jo ate ndondo wamena besh ate thukuru theini ni kwenda njohi kwenda njohi yo student center we njohi chemetha ba yothe na wina mbia ukianjia gwifundithia riu ri huko it was another meeting place. Yes, riu ana erite magiuka na magiuka riu mugakihonania maitho mugetia muturire ukagira muturire ne rothoma mundu ithomo kinachoro kino thukiru twithoma kuma mari nya Friday ino weekend ni sherehe riu Saturday riu na Friday Saturday na Sunday tikoge kudunda tiko kidunda hindi yo ri ni kwari disco ni minya kwa disco cia thi Nairobi kwari disco iho yetagwo Annabelle's kari ha Moi Avenue kure iguru kana niko arathi aru niko gathiago kau twathiaga riri yetagwo ladies night. Yes, Wednesday Annabelle's hena yetagwo Ainsworth harona ha museum here opposite. Yes, na nedirikanaga DJ are mundu very popular etagwo Paco Perez. DJ Paco Perez aimete Argentina aura dashi anu makaspina mutwe dirikana hede ya break dance koguo ni uko ni togo gwikira rwimbo ro gotiga ogothia moka kaiguru iyo ni high school dietagwo Edward Mureu dietagwo Dr. Beat todo twathie competition ya break dance kuti mundu ajidaga ala daspinangi na mutwe na mutwe spin
tabira na mutwe ni ro bori ngerire na shobe behind koraro ora pesa ora spindi nyamo ikere Redoria. Ene gari opposite etako bubbles. Yes. In fact, time ni waka ya gudidashi. There were so many clubs. Na kesho nayo kai de tikito. No ndio timu ndo agwitia. Timu na wakwira ati ngori he thukura ngabiki ati. Cia kule na kunywa. Na ati kule na kunywa tondu kule ni free. Ni kwananga. Tukete ni kwananga. It was fun. It is a lot of fun. It was a lot of fun. Kuri ndo molire na fun yo. Kana ka discipline kare ka youth ni gatuma mukinya kinye break them days. Gutiaga in the society mathia maka kiria no. They have my friends out of mana after campus ukorani matuka alcoholics. Makakiuriro kashakashaine makale mone ko lift of their career. Yeah. No kwiragwo njuguma njega you might if you have a good background you still ona wathie kure rathie you still maintain haria na kire kurehete ku nduka kiriga na ugakorwo wina ambition ya muturi kuja kira kibata muno ndikura umite na ambition ya muturi if you ambitious ni ukwifa mundu mothe in life with moderation. Very good. Ni wirutire kunywa kanyamu na kajua ni ngojwa ito ndori no bia cia muhuko no itaramba kunywa guku ri ni ndirikanaga my father ni okaga na njohi akaiga kumonjo nyumba hau no ndamenya muria mundu aiguaga no riu athi wiki ndere ni kuwo muciiri ndo ndi high school Dati muciere. Oh, high school. High school. Oh, na tondu rathoma uguo. Hwaini uguo ri ngamba ngo ya mbuthu. Ngahingura. Ndora cama ngari nyamu no ndikiate jate mama ethina. Nganyua ringi. Ikunda ria mbere kaigwa ti njega. Ikunda ria kero kaigwa tawasha muka. Ya gatatu ri ni ira ikurukia. Udakagatire. Udakagatire. Hwaini ri nganyua shuva. No nganyua shuva no ri. Emwe tu taska. No shugoro ndanyua ri ndakwa ndingiokeria ndanyura kwa my room hithingira gakwa ndanyua ri ona ndingiokeria ni toro no ri the foreign gethi inanga ndinaigua uru ngathianga gacema kabati aria muthenya gacoi kakunda kangi riu muthenya mwe hatha ni okire akirea mai mathafunjo yake muri atiriri etagwo nyina wa Edi njohi ndokite nacio o mweri muthiru hangiga haha ri na kiara kiretire kai no kai yathire ku kero ni ndike ndamenyua ri ungikirio cia njohi atia ni ndunjuria cia irio ngure kure iri akija kibasha ino njohi ni oranyua ithiete ku guku no tibu no ngikinywa njohi guku ukirethera muno aya no ni ndiari ku so ndaiguaga wetuka mama mathano ngiarute njohi kuri iri akiro no njohi yako no nginya atia urute kuri iri kana uje no nyuite riu ni mwaithirio mai mai agekiro gwakiuria mundu nginywa njohi guku no Edi wethio kibu wakwa ndikinywa ngai gacuba handu hariku kanyanga gacuba handu hariku riu na kiake mamenya giatu mamanya kwina no nginya kone yenyuite njohi ri makingira gwakwa guo ri kuranunga kugagata ndomba ri ni to ndanywa ngai handu hariku haria riu ndoka ndia kuria my father ngiuria my mother kinjira we no nyua njohi ya thoguo riu ngithia gunya ngiamba ngiura ngetera my father mbia kiatia athie ito my father oka Friday acoka Sunday kana Monday my father mbia athie riu ni tonda menya aicoka weekend ino igi aja my father ndari ahura by the way no me ndamenya reaction yake no athie ri ndamenya the following weekend yake hindi akorigane hau no ndambia kunyuira kanyamu riu kuria riu kuria no ndimenya nyamwe acama tondu tikana tondu tumete gatanga ndatorekia iri no nginya nyambe nyine karwimbo
thaici kana cukuru o hindi yo we prime we high school the university o riu university ni wongerera riu ndiage university no ndatorekie ino cuba igere nyimbo cimata githuku andu ati nyimbo cimata githuku ati wa matha wa mugunda na kagombe ati kajiji kagombe okaina gaini dia rwimbo ruga ndu bagaira nyimbo muno ndenda nyimbo muno in fact tia tutagerire hanini ndo igwa ndare wa karori no still ndina da talent yege ndende kuina muno my mother oimite haha hetagwo Rwaitira na Rwaitira umenya niho haimite DK akoima Timu na Mburu akaima John Ndishu akoima mundu gwitwo Letherity Makivi James na nakingi muno aria marayo a Timo a Esther ocio ni my brothers ya my mother na no menya hau andu hau we kunywa mai ma karwigeto heweta wa Kongoro Mururi no wanya Medigi Mururi Nyamedigi no amanya Medigi nindete muno horo wa kuina hinyo reina mugithi ninguina na muthio no muthio ungithie go hihi ngene hanini ri ati ndungi no me hado makena makarwa kana makarira una ni de ukena kana magatahika una ni de gukena ona ni nyinaga dekanya makau na ndejukaga ndia my friend meraka kurogi mugiteingirire ongere muini ingiathio ribarori na kigia wa Esther ingihuraga nyekegwire ingihura gita wa kirumba korera maithori no muthio today I play a guitar and hura saxophone alto sax ndirakwira wa kirumba hindi urejita nguhurire saxophone ku serenade make sure ina itabata giki ni korera maithori tondu wakirakira okautia maitho ingikore auto sax okore kwega ingikore auto sax wa kirumba au maithori ukaigwa ithori agamba thi ugacorekia igima kowona riu no winaga tiende maundu makwa maingiri na practice gakorwo I don't do the practice but you sing you love music I love music as well I do nyitira u no turacoka turare abiru emwe tucoke horo ru ni ndi wagirire ona gotire mundu tararia ikeno ate hore pira at the best time wow turacokerera ro riu aria maretha kambe maingire guko St Paul's riu ni karibu St Paul's University rucio rwega ruthondekagwo ni githomo kiega St Paul's University turi na makiria ma miaka igana rimwe ria 20 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano turi na kothi cia business journalism IT and computer science education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra nginya PhD na rĩu nĩ turagwĩtĩra September intake tuhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke St Paul's University gĩthomo kĩega marĩhi mabacĩrĩre karibu St Paul's University. Yo, Shaz, is that a new phone I see? Yep, and guess what? I also opened a shop for cosmetics. Wow, babe, what's the secret? Funua flavor Fanta meter. Buy any 300ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tonic, or Novida. Check under the yellow crown. SMS the code to 40111 and boom, you could win data bundles, instant cash, or stand a chance to become the next millionaire. Grab your 300ml at your nearest kiosk and start winning today. Open to persons 18 and over. This promotion is a game of chance. Terms and conditions apply. Please play responsibly. BCLB number 0000256. Nĩ thaa thita na ndagĩka 50. Mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Karibu St Paul's University. Rucio rwega ruthondekagwo ni githomo kiega. St Paul's University turi na kothi makiria ma igana rimwe ria 20 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu ni turagwetera September intake tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana
ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega mũno makĩria, mũgeni witũ aratũtwara pore pore vizuri na nĩtũkũrire mũtu wa ngano nĩ wa MasterChef cooking flour. Wenda kũruga rĩu cabaci icio na mandathi macio mahamuri, kaimati, KDF, mũkorogo, ũkahũthĩra maguta ma MasterChef cooking oil. Meme Classifieds. Mount Kenya University ni maragutangathira intake ya September kothi ta cia medical thini wa School of Public Health, Clinical Medicine, Pharmacy, Nursing, Pure and Applied Science on Computing and Informatics, Engineering, Business and Economics, Hospitality, Travel and Tourism Management, Law, Social Science na School of Education. Mena libraries na school fees ni ya muhuko waku. Kwiyandikithia, download application form kuma kwi www.mku.ac.ke. Hora makeria andika email kuri apply@mku.ac.ke. Kana hore thimo 0709-153-000. Kana ucere rurenda-inĩ nĩruo www.mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Hihi niwe ni kuga atia gukorwo ri thini wa network area nene muno Kenya hamwe na Kenya ariangi makiria ma milioni 50. O ni kuga ati no utume na wamukire mbeca mahinda mothe o haria hothe uri. Ona ningi uri na Safaricom ukaragwo no hoti wa kunyitanira na aria wendete hindi ciothe mari o haria mari. Ona guo wira ukaruta wega no gakinyirwo ni maria marahanika. Ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi umenye maigi megi Safaricom nawe popote ulipo. Thank you so much. Nitwacokereria thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 2. Me Elizabeth Kang'ethe aranjĩra oh yes, Ainsworth nĩkuo mwathiaga happy yarĩ harĩa pale Museum Hill. Those are the joints. Pia yeye akiwa kampo. Tuendelee. Rwĩmbo nĩ ũraria kũrĩa box nĩ mũracera kwĩna kũndũ ũracemania na andũ na no mũrathoma na finally nĩ gũthoma no rĩkie wega. Mona muchupa maundu maria mothe mekagwo ni ejio ni ukumeka no we ni ndona haria haragukenie muno ni gutisha bebe dress ihitano wathie muthuri ihita baba ni wathie marika macio no nginya marika ma Archbishop JJ marika macio no nginya kungiathirio. Yes. Currently andu mahitaga na WhatsApp niguo njiguaga rika rĩrĩ mahitaga na WhatsApp. Inyuĩ mothia maguru nĩigua majira ati magetha mahitaga na WhatsApp. Rĩu kwĩna nyamũ ĩretwo app na ya ma app ati no uri nyumba wikarite thi na nĩ ũrahĩtogetia mũndũ nĩ ũrahĩtoke mũkaria na mũndũ hindi rĩu twathia na maguru. Yes mũndũ etagwo Winnie wa Limuru aranjĩra atĩrĩrĩ ati ndaretĩkia ati nĩ nyinaga. Aya Eni ndaiga ati ndĩmũine karimbo kamwe. Aya what is your favorite rĩrĩa wakena? Ndio turbo tuinge gwena ngina kariko. Nyendete turbo twa wa maingĩ mũno. Nyendete nginya kwa mũndũ etagwo The Rich John Idisho. Matwa DK. No rĩu ta milioni tũratũmũtondeke ta milioni. Twĩna kariko. Ene ni ndi fan wa ciothe wagweta ndi wahome ni wagwitũ tukwina kanitha tuingi ni kare kwa appropriate kararigana na wikarire ya hiya ugo gotire ndutekago ithuĩ gũkũ tũrũgama na mũtũ tũgebĩra ũguo renda wainaga ndakenyera wa kĩrumba rĩrĩa ngũrota aya ndotaga nawe na rĩrĩa ngũina ngakwĩnĩra twathiĩ gũcera tugathiĩ nawe wa kĩrumba mwendwa tigwo horo hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkerira
Ugakiro wite maithori ukanjetha na ndunyone hindi nigoka na ndiukerira ukanjetha na ndunyone. Well done. Tundu twaku mami hingagia tuothe ona andu aitura ni moyo guo tugithie Jogwa sina kwenda leo kirani. Wewe Mulima maestro, Muranga maestro, wakili Eddie Mureu. Riu ni mwathoma wega ko ihite-ini ndukuona mutumia kana no finish kumalo wagiteng'era atia we tuthio kahora. Okay no me no yo survey atuke mundu wa kurugaruga too much. Yes ndathia koguo thandiari muthenya mwamithenya umechafua kuchafua ni mundu mwega disciplined. Ndiari heart breaker. No ni wera wakwa ni gusambaza wendo gusambaza wendo gutie mundu wandege ndaka ni gutire ono mundu muno ikewate ndaruma mundu kiria magikwira ni wendo makihaya na mundu ari wendo muingi haya ona classmate mundu ari wendo muingi na wanya andu angi mera mundu ari rumie kana ari moru ari moru ena bar kai wendo ari mundu kai ari wendo muingi ona majira to mureu nyonywa joy kamasha nditwo ni wendo atira ndaenda ni mundu genda na niwe amenya ngai niwe ngai ni wendo yes ngai ni wendo ndi agiharaga ki wendo riu ri munya mwa mithenya ri withandia hurukite oguo ri keigua gwaku ndio twamuvite tukaima main campus tukathi Parklands. We are the first students with the Parklands campus, faculty of law. Murata wakwa ri bagiuka na ageni eri. Ageni ni moka ageni eri. Nigo ni mundurume. Makijira atiri ngameguthiaga ndikameguthianga ndiaka ni ngara kandiko. Maiga mahitukire makugithi mageithie mucoke meke atia mathie murata wakwa ena hikeigana eri na wina muguthia ngara ti guku mugukaga tirai ngara haya kamuhiki ere mariru uyu tutigi hana riua ngimoria gikuyu akiigua ndariwa gikuyu uramwira wi mwega raina cia John Ndicu ngimoria na gikuyu ndariwa gikuyu akinjira kia muno muraigua githoi na githungu no ni aragia nginya kitaita na gikamba ateragi gitaita na gikamba kijira ngimoria umita kijira meta kuruta Shimba Hills kuniku waringa feriri mumbathari naku thina sama naju ale githweri ire ngaigua gikangatigie kitigia guko giki Shimba Hills pale nasikia huyo Kiswahili si hapa hiyo ukwambete kumura we mwega ndamwete wangaigua ndarashika ngai ngirora mundu ucio ngimenyanga ndirani ndirigite kwina to nangi okay tugithia ngogo akijira etagwo Maria na wewe mukathorekt niwe mundu wa maitu Maria etagwo Maria mwende na kwa mwende na kwa ni Shimba Hills kimuria no urare ngai kinjira aca ntimwitikiria gukundomu mumenyane rara na niwe rara wangereyo ya mai na mutu ari ukoi kigeria kuina kau ndaiguaga akituka ure tugitithia haria ona Parklands Student Center kibona mutigithio guo mukiria kindu haria nyambere kimu
Kuthe mundu botho botho uthie bukire ona ne mahutia botho ni atia ni dawa ama wakiri tekeyo ka drink andu mekimianaga ni ucio muhiki ona umuthi otho nituguka hau no turagwakwa Guy, how many years ago? Dakura nama ndakigekwe ni ciugo cie mata githuku komoinera ciugo riu cia kiria cia wendo. How many years now? Miaka kwi 30. Ono muthi no turagwakwa riu mothi aria ni akurara twagithia ndekurara tutithie tukimenyana riu ndekaune gasore ngora ukuhe akinjaruka make ndekethie no njuke tutomenyana ri no muthi ni juma ri kegoka Tuesday ndahitirie ni wa campus wa campus wera ka kodiriku areka economics okay Nairobi all right na igona no ndikore gwitagwo kundu gugwitwo Parklands akijira ni ngoka Wednesday thaa 10 nyitirira Wednesday thaa 10 Maria Mwende no anengana ndetike tu kamango tabie mwa kango tabie mwa kamwona kaka baya beta wakandara yes katanga mwa nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. TIBS College, a highway to future success. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Deputy President is going around. I don't know they're calling it, but it's giving it a lot of money, moving around and doing all that. And this is money that's being taken from taxes of people. This money that's being taken from loans. Tondũ nĩ irio cia mweri wetandatũ na mũgwanja hatirĩ kĩndũ ndĩronire. Ndarora message ĩrĩa ndũmagĩrwo nderirwo nĩ mĩondoro kwa hiyo mpango wa inua jamii. Mũndũ wothe ũranyitwo akĩgeria gũ divert mbeca cia gĩthomo ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũraga future ya rũciũ. Andũ aya tutige kwĩrwo nĩ maranyitĩtwo, reke tuone prosecution. Maũndũ maingĩ mũno twereirwo na nginya thaa ici hau tũkinyĩte gũtirĩ maũndũ marathiĩ na mbere. Mĩeri ĩtatũ rĩu itahĩtwo mbeca cia kũrũ ngakĩrigwo nĩ kĩkĩũru na nĩ gũkena twakenire mũno nĩgetha na ithuĩ tũgĩteithĩke. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Kiama kia Jubilee gĩthagania kĩgomano kĩa Jumbe yao na MCAs akaunti ya Nairobi kuga mahete Governor Sakaja ihinda rĩa mĩeri 2. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kadu nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Kiama kia Jubilee nĩ gĩthaganĩtie mũcemanio wa Jumbe yakĩo tarĩki 26 mweri-inĩ ũyũ wa kenda. Mũtongoria wa kiama kĩu Uhuru Kenyatta augĩte kĩgomano kĩu gĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Race Course mwena wa Ngong Road na gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka harĩ gũkindĩra gatiba ya kiama, gũkindĩra atongoria oro ũndũ ũmwe na gũbanga maũndũ mangĩ ma ũteti wa bũrũri. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ ekinyirie mwena wa Gĩcũa-inĩ kũhingũra monanio ma ũrĩmi. President nĩ acereire ibanda itiganĩte iria nĩ cia kambuni oro ũndũ ũmwe na honge iria cikinyĩtie monanio-inĩ maya, na hamwe na honge ici nĩ rũhonge rwa borithi arĩa mamũtarĩirie wĩrutĩri wao harĩ gũkorwo makĩũmba ngwatanĩro njega na mũingĩ wa bũrũri. To ensure that we
partner with the public so that we exchange information, so that we engage the youth properly in a proper direction, so that we get to understand how we police them and how they also get to receive our services. We also embrace technology. Modernization of our policing practices is key to us, and under that, we have taken over. We are running away with the program on ICT. And for us to demonstrate the milestone that we have achieved, we can now demonstrate to you here how ICT is transforming our services to the public. Gĩcunjĩ kĩa MCAs kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marutĩte mũkana oro rĩngĩ wa kũhagũra gavana Johnson Sakaja kwa ihinda rĩa mĩeri 2 yũkĩte. Magĩtongorio nĩ MCA wa Kirĩrĩcua Robert Alai marauga ona thengia wa kũiguithanio nĩ mũtongoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na marahonokia Sakaja marĩ na ũma atĩ Sakaja ndegũkorwo ahingĩtie maũndũ mothe marĩa maraiguithanĩirie na makĩria marĩa marararaka ma MCA aya. 3 times we have proposed for the impeachment of Governor Sakaja, and we have not gotten to the level of meeting the principles. This is the first time we are meeting the principles. But at the assembly level, the governor has met us and said that, please, we are going to change this, we are going to, and it has never changed. Nothing has changed. No action has been taken as promised. And we believe that the best thing now, even today, if you ask us, because even the president was very categorical that don't stop collecting signatures. I've seen the charges. I've seen the problems. Don't stop collecting signatures. Collect your signatures. We give him 60 days. If he's not going to behave within the 60 days, there's nothing which is going to stop you from telling him to go. Arwaru na arĩa mamatuberagia nĩ maũrĩtwo mũrigo wa thabarĩ magĩthiĩ kũmatha ũtungata wa ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio na mwandĩki witũ Zakari Kamau wa Njogona. Mara nyingi hospitalini unapata watoto wamezuiwa huko ati hawajalipa bill. Sasa mtu amekuwa frustrated, amekaa huko, au mgonjwa wake bado hajapona lakini ako stable kidogo, hawezi enda nyumbani, hataweza kumchunga, na hospitalini pia bill imekuwa nyingi zaidi, hawezi lipia. Kwa hivyo hizi ndio shida ambazo tukaona ni vizuri kama tunaweza saidia kidogo kupunguza hii shida, na tunaleta usaidizi nyumbani, tunaleta madaktari nyumbani wanakuhudumia huko. Babo wa Dibora Kimuna ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrigiti wa higo kuma rũhonge rũretwo Benakia agĩthomithia mũingĩ ciĩgiĩ itacu kĩa rũrugũrĩtio nĩ mũngano ũyũ gũteithĩrĩria arwaru mĩciĩ-inĩ itemi-inĩ rĩa kwaũra arwaru na andũ ao mũrigo wa thabarĩ kwerekera mathibitarĩ-inĩ. Watu wengi sana wame appreciate hizo services ambazo tumeweza kuwapelekea nyumbani. Pia kuna hiyo tunaweza kufundisha pia tunawaita trained family caregivers. Kuna ule usaidizi hata wao wanaweza pia mgonjwa wao wakionyeshwa. Muruna we Ephraim Wambuguni aratarĩria mĩrimũ ĩrĩa ũthuthuria wa ũtungata-inĩ yonekete gũkorwo ĩgũmĩire mũingĩ makĩria mĩciĩ-inĩ. Aingĩ ũkoraga nĩ mena thĩna wa hypertension na matiũĩ, mũkĩenda kũmenya kana na pressure, ũkoraga nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe mũno, ũgakorwo nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa andũ aingĩ menaguo. Ona ũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũkoraga andũ aingĩ mena thĩna wa gũturwo nĩ mahĩndĩ na kũrĩo nĩ mũtwe. Warora mũndũ arĩa nĩ mũtwe hihi areciria no ũkorwo atĩ nĩ tondũ aruta wĩra mũno. No wathiĩ wa mũthima tondũ nĩtũkoragwo na macini cia gũthima pressure na cukari, ũgakora mũndũ ũcio na pressure. Kana twathima cukari ũgakora no ũkorwo hihi mũndũ ũcio arĩ na thĩna wa cukari na ndaramenyaga. Koguo ũkoraga andũ aingĩ mena mĩrimũ ya cukari na pressure no mareciria nĩ maũndũ ma kawaida. Kaunti ya Kiambu, Kameme FM, tagwo Zakari Kamau wa Njogona. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ magana maingĩ ma onjoria thoko-inĩ ya Uhuru Market gũkũ Nairobi na arĩa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku cienderio ciao ciaheire mũtino-inĩ mũru wa mwaki nĩ magĩire kĩene mwaka mwerũ ũrĩa makoretwo makĩrĩrwo atĩ nĩ megwakĩrwo makiuga nĩ wara marakũngĩrio wa gũtunyũkithio mwĩgitio wao ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Mongereirwo nĩ mathũngũ na matũkũya maingĩ onjoria nĩ mekĩrĩire nganja mwako mwerũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũkorwo kĩambĩrĩria gwakwo thoko-inĩ ĩyo, makiuga atĩ matikoretwo magĩkuruhanio nĩ maobitha thirikari nene na a kaunti ya Nairobi, noguo gwĩkĩrĩra nganja kana hihi mwako ũcio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari icio igĩrĩ. Twagĩrĩirwo nĩ gũka kwĩrwo ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Okorwo nĩ thoko ĩrakwo tuonio documents cia nĩkĩ kĩrakwo. Tulikuja hapa tukaambiwa kuna ujenzi unatakikana kujengwa wapi? Mahali hapa. Lakini sisi traders tukasema
Kama kuna kitu inajengwa, lakini tunataka ile public participation take place. Kuringana na onjoria marauga ati mubango wa gwaka thoko yo weru ukoretwo gitabanio na hitho kugerera atongoria amwe a gicigo kiu, na aria maugite makoretwo makinyitanira na maabitha mwa thirikari kuiriga mwako wa thoko yo yaheire miaka mingi mihituku gutari gukuruhania onjoria. Hiyo komiti iko na wezi wa kwa boda ndani. MCA akona watu kutoka Kikomba, akona watu kutoka Maringo, akona watu kutoka kila side. Na hao watu ndio watapewa 50, unateremshia watu naambia saa hii ndawajengea 171. Kumaanisha ni nini? Kuna ukoro unaendelea. No ni miaka mingi thirite na thutha miaka yo yothe gukoretwo gukigia maundu tukerwo ni tugwakirwo na tutiakage. Uhoro wa nagikinya onjoria marauga ati marenda kugia na mubango wina umukanu magetigera maya kuhenio toria kwari na hau kabere riria thito cia container ciarehirwo thoko-ini yo. Kama ni ujenzi wa government, kimbao ya kwanza ingekuwa Jogoo Road huko. Ya pili main gate. Ya tatu ikuwa hapa. Na iko na majina na plot number. Hii iko na nini? Ndio mwe wale amahereirwo guku broko eno ya broko hii. Handu ha gwakirwo ngorofa tukareherwo container. Nikiona ihinda riri twina thina muingi muno ngoro-ini citu tondu turona okuheni. Ndio na gutario ro uguo munini wa county commissioner wa gicigo kia Makandara Philip Koima gitetera mwako wa thoko yo nieranĩire gutigirira onjoria aria mari thoko-ini iria yaheire ni makoro maria mbere kugairwo thito ciao cia nduka wona mwako ucio warika, akiuga ati urakinyanirio ni thirikari nene na ya county ya Nairobi. Uhuru Market, Jogoo Road, fully belongs to the city county government of Nairobi, and that's why we as a national government supporting the other agencies, we are available. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mohoro mangĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Bibi Jones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ukireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Oyai na nimukuheo, mathai nimukuona, ringaringai murango na nimukuhingũrĩrwo. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikurude Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩria kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ciendete wega thaa mũgwanja
ina ndagika 15 na tuthiete wega muno twina mheshimiwa kuria Gatanga na no turi cia Gatanga ni tugukinya hau no tuguthie o mpole twina ithaa riri ria gukorwo tugitindika nginya riria ciri handa wega thaa 8 ni ngatho ni gututhikiriria wewe guku Kenya na kuria na Kenya ona yo rero kuria live on Facebook. Thank you aria makuga mitambo itu ni gutirukite guku Nairobi. We are back ni riua kana heho kitu kama hiyo, lakini tulirejea baada ya dakika 3. Direciria ni ria itagwo riua something sun outage. Yes. We are back. Thank you and thank you so much. Tukariganirwo no tugutuga our riders. Ndirona ndo magituma rider wangu anaitwa Tom, namba yake ya simu natuma pale. Asante sana. Well done and thank you. Ndirenda gukora tumathaa toto no hutie kama tumaadathi. Tumaadathi twega. Wala wa kusnack kama kule Nyamkima. Yes. Wala wa kusnack kama kule kunaitangwa Kamukunji. Hata huku kwa ofisi by the way. Kuna watu wanapenda kusnack sana. Hata mimi napenda kusnack juu sasa ni kusnack. Hata mimi napenda mandazi. Auntie anapenda kusnack, nimemwona akikula kitu inaitwa keki. Leo wenda kusnack product hiyo ereda gano huthira mutu wa MasterChef all purpose flour. Yes, one mutu mwega muno hari urigi wa chapo, mandathi na mahamri. Leo ukiruga kakihuthira ninge maguta ma MasterChef cooking oil. Wathie duka-ini yoyothe hakuhe nawe itikira kuhuthira mutu wa gano wa MasterChef na maguta makuruga ma MasterChef. Direda ohe namba ya kabe ya kuria Mount Kenya University. Yes, namba ya Mount Kenya University wabirigiria gwika medical school kana School of Pure and Applied Sciences. Na neo emeginye Mount Kigali University. Yes. Ile drama ha hali shukuru iria mena cio. Na ni watu ambao wanafanya huyu mtoto anaitwa Mudhoni akienda Germany fly ni sponsor wagu wa kununua matonyo kidogo. Nimewaona kwa poster. Oh, you know? Tera basi akuria kwa Professor Gesharu na Ngai atore akurathimete njamba akuria Kiambu no Kiambu Githunguri. Very good. Namba ya thimu ya Mount Kenya University ni 0709 153000 0709 153000 kana wigira rurenda inene www.mku.ac.ke. Turahutia Shell na Kestesi gicokereria athomere marito macio ma tuika nominated thini wa Shell advance. Yes, Shell advance one wiro wa nduthi. One wiro tonda kumenyithia wewe ndereba wa nduthi na mwene nduthi. Nikio turagutuga muthi. Watu gwika service tumira wiro wa Shell advance AX5 uria mwitaga kayeru. Na ningi wakunura gikuniko ni ukuona kodi umitume kuri *459*200#. Thank you. Na kwena raidoge wetagwo Mwangi akuagira Nyaifasha. Shina milioni. Shikamita. Funua flavor, pata mita. Neguo Fanta marakwira hindi no mena kihitahitano gia kwihotanira mita imwe. Wagura soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stoney, Crest kana Novida. Wakunura soda ni ukuona code iri thini wa nyota utume kuri 40111 ukagia na mweke wa kwihotanira 1 million. Kumenya maige uria ungifunua flavor ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Shikamita. Shina milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. Muikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe ukoshimania na team Shanjamuka. Mwambie nimempatia wings to fry. Na team Kwegangara. Tumesija. Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Ni muthenya munene wa kuhingura duka njeru ya Dama Mobile Spares. Ni ugukonegererio rwimbo ni Samido wa ithaka wa Jeni, Tonya, Dr. Eddie Gathenke, Sameirogo Gathe wa Jeri, Joyce wa Mama, Triza Mama Kemoraya wa Jasari, Lusenganga wa Jiroa Waya, DJ Dibule, Dada Sara na Kufai. Joene daetirie. Toxic love. Negatano gaka toge Shanjamuka na tukigagara. Emwe kuma Githurai 45 Railway Grounds hakamugererini. Tukihigura duka njeru ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Mwareki wa Wonjoria ukireherwo ni KCB Mobile Banking App.
Kabuni ya uthondeki na wendia wa ngari ya Isuzu East Africa yugite ni gukorwo ikiambiriria kugathikaniria ngari imwe guku bururi-ini. Murugami munene wa kabuni iyo Rita Kavashe augite kinya no megukorwo makiambiriria uthondeki na uhuthiri wa ngari cia kuhuthira thitima. Kabuni ino yugite ihuthirite makiria ma ciringi bilioni 7 niguo kugacirithia motungata mao guku bururi-ini na gitaru kia Africa ya irathiro. As far as investment is concerned, from the year 2022, we have invested close to 7 billion shillings in manufacturing upgrade, strengthening our after-sales support system at Lukenya. We are putting up a 3.1 billion parts distribution center that will not only serve East Africa, will serve Central Africa, because Isuzu East Africa is one of the support infrastructure accredited by Isuzu Motors Limited. Mwena-ini wake mwandiki mukaru ministry-ini ya wonjoria na iganda Juma Mukwana auritie kabuni ino gwikirira makiria uhuthiri wa indo iria ithondekagirwo guku bururi-ini niguo kinya guthondeka mawira. Within our policies, we've provided for companies sourcing local content, buying parts from Kenyan makers and adding them to the vehicles. And through our policy, we have provided tax incentives. The more you buy locally, the less tax you pay. And so for government, we are very keen on supporting Buy Kenya, Build Kenya. And that means that part of the vehicle is actually made here, so that we don't have a whole vehicle coming in a carton box and then we just assemble. Maunimo mari kiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera utheremu wonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Wareherwo ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yagiretio makiria nigetha ugie na utungata wa gikiro kia iguru kia maundu ma fegi. Wina KCB Mobile Banking App uhingagia mabata maku mothe o hau thimu-ini yaku. Ndurabatara guthie fegi ati niguo wike payment kana gwika transactions yaku. Uhoro makiria cerera fegi ya KCB Bank kana hore thimu 0711 087 000 kana ucere rurenda-ini niruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndugamirira ni Central Bank of Kenya. Kameme kayukamu tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM Mutabo kimenyithio ni KCB Clean Energy Financing. Go green bila stress. KCB mena mufago mareta Clean Energy Financing hari oraheo ngombo ya ukuhotithia kugia na clean energy ta biogas system, LPG, steam boilers na solar solutions. Mufago ino waku we kiumbe ona kana institutions ta mathukuru, college, thibitari na ingĩ nyingĩ. Ngombo ĩno ũraheo 100% financing na no ũrĩhe nginyagia na mĩaka 5. Aranĩria na KCB kũhetũkĩra 0711 087 000 kana 0732 187 000 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ nĩruo kcbgroup.com. KCB Clean Energy Financing, empowering you to go green bila stress. Right, thank you so much. Tuthiete wega ni tugutiriha ithaa riri na tuguthio kahora kahora. No mbere yo ni wega gukuririkania ngando ni cia mutu wa All Purpose Master Chef. Maguta ma cooking oil ni Master Chef. Wathi duka-ini supermarket irire hakuhe na wholesale shop duka yaku ere oguraga indo ciaku. Yes. Hau hanyugaga hakangi na kangi. Wagura ukagura mutu wa ngano wa Master Chef. All Purpose baking flour na maguta ma kuruga ma Master Chef. Stacy nipatia hao winners wa Shell Chiapu na tumerokota pale kwa Kameme FM official fan page on Facebook. Hapa kwa Facebook Maina amenominate Lawrence. Anasema Lawrence ni mtu wake wa boda Thika. Namba yake ni 0799 ekarigia na 79. Well done. Na keshi Shibazu amenominate Sam. Sam namba yake ni 0710 ekarigia na 06. Na David Nyambura namba yake ni 0741 ekarigia na 001. Well done and congratulations. We are gonna do this for the next month or so. Mambo iko hivyo. Classifieds.
Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monanio moremi maria maretwo Central Kenya National Show tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kuria Kabiro-ini Showground Nyeri kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ũkothome megie ũrĩmi wa kĩrĩu na ũcemanie na njorua kuma honge itiganĩte makĩria ma 150 ta a ũrĩmi ene iganda ahũri biacara matiganĩte na ingĩ nyingĩ. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Na ikundi cia andũ 10 andũ agima gũthiĩ na igũrũ makarĩhio ciringi 250 na cio ciana irĩhio ciringi 200. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ marorio meyandĩkithie mbere ya tariki 9 mweri wa kenda kũgerera www.ask.co.ke kana email kũrĩ nyeri@ask.co.ke. Nĩguo kũgũra tigiti cera rũrenda-inĩ www.ask.co.ke. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0701 749 953. Theme ya monanio maya nĩ Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Kameme Classified. Ni kesho Yes. tuko pale kwa Dama Mobile Spares Githurai 45 tukirugeria ruhonge rwero rwa Dama Mobile Spares tushajamuke twegare DJ Dibul, DJ Pashweri, Ainist, mithako ya ngerekano iheo mama, sponsors na arata aingĩ maumagaritie Dama Mobile Spares. All the best, karibu sana, mtapata sisi pale. Reke tucokerere kuri njorua ya kothi ni 7:26 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nigeto Chef Gathemba the Tea Master. Maria Mwende kuma Shimba Hills ni wamwĩra mũcemanie Tuesday na kuna nĩ agoka na ekambe nake arathoma economics. Agĩũka. Koguo ni ndĩrenda kũma kuga koguo nĩ andũ nĩ maikanagia mekambe. Ndũgĩthikĩrĩrie. Tũtiko gĩa tũkambe. Oka-rĩ. Kĩrĩa kĩndũ wa mbere kĩrĩa-rĩ. Akĩrora kanyũmba ka ndaikaraga. Akarora ũguo. Akĩnja ta Baume. Mwanake. Baume ũcoke after 1 hour. O athambie. Ngiumba. Mari. Nikagimea ona ore ndiaraga. Ngicoka after 1 hour ri. Ngĩũria gũkũ nĩ kwao. Haiya. Ngĩrwo na rĩu rĩ. Na maica macio nĩmo gaceri ga Kĩrĩnyaga kageretie. Gũka mũno. Kuma hau rĩ. Akĩnjĩra ndakua nguo. Haiya. Athiĩ kahũrĩre kwao. Ningacokia Friday. Akiangai. Akamũtabie. Maono methoka mwa. Mwenene na mũceco. Rĩu rĩ. Athi nacio hostess kana we aikara kwao. Ndaikara box. Aikara box. Njikara Parklands. Athi rĩu gũthambĩria boys wake kũrĩa. Akĩnjĩra gũkũ kwĩna a bit of attention. Yes. Kene ngũkua nguo icio. Na ningacokia Friday. Agĩthi nacio. Nguo igĩthiĩ. Friday igĩũka. Ndĩrenda gũkwĩra wakĩrumba mũkũnjo shati cia gũtwarwo nyendete kwa Dismart-rĩ. Shati. Wathi. Mũbuto ndĩrakwĩra atĩ mũkũnjo no ũrega kĩndũ gĩtagwo ngi. Wale gũtirĩ gũthoma arathoma kũrĩa. No atĩ mũbuto nĩ ya brown kuma yarĩ ya white. Ala. Ndĩkwĩra ĩtekaga atĩ. Ĩtatheraga. Ngĩrigwo andũ ta makoragwo. Matũraga kũ? Na ngĩmenya ũrĩa mũndũrũme anotaga kaũndũ. Wanga nĩwe. Ũyũ ũrĩa ndamuona ũyũ. Nĩ ũkũrũrangĩte nginya KU. Wanga no wa ndongi ũyũ. Na ya ngiri theri. Kũra mĩkũnjo. Kamũkania hani kamwĩna tũrĩ mũndũ eka na nĩngũcokia guoko. We nĩgũcokia guoko na rwĩmbo. Ndaiguaga. Kamũgũria atĩrĩ kwanyu mũinaga irĩkũ. Kaima kwani tarabu.
Mkamba ya Mombasa hii. Ngamuleta kari koguo. Akenyina turi kari kana kari. Kara kara shilingi angala ya shilingi angala. Shilingi angala ya shilingi angala ya. Ole chikuruta. Negweruta onanie. Na ngamuleta ina nyondo inaga. Agakina. Akahiria jahara. We. Chakacha. Ngani ekoiga maito wairi mundu kebone murogo akiura. Leure niko ngora ucio ure macungirira tothe tuyuka hau ri ucio niwe uturaga gwakwa ono muthi uyu kai and in her honor ndiramwakire nyumba ndiramita Villa Maria. Wow. Villa Maria. Oh. Oh, Maria. Where do we get these husbands to honor us? To honor us. It was the woman of my youth. Wow. The woman of your youth. To date. Villa Maria. I know we got ate Jesse to a community romantic. Villa Maria. Mune netukania. Ni romantic. Na riu geka Villa Maria ri. Riu miji ciothe cia kuria kambini ugukika ati kana no gukiuhiga. You see, jagithie na doctor at university. Yes, no arikia. Ani ndamutiga ari first year day that year. Oh, wathukia mwana tene. Ndamutiga ri. Ngithie twathia law school. Pupillage program. Na tuikara miaka 5-6. Ala? Iyo tuli undugu. Oh. Hari kia gicoka kwa Mombasa. Kai. Ari kwa Mombasa ri. Na ni hindi ndautawira ndambia ni Wona wira waku wa mbere wathie ku. Ndarikio ni the law firm yetagwo Mereka. Mereka and Co. Mereka and Co those days was one of the largest law firms. Commercial law firms. Kapipejiko, then I think I worked for 1 year. Mushara ni warahe obesha jega. Ngukwira cio mushara. Ambio gwethi. Gwiciria uria gwekire ri. Akĩambia kutara na mukawa wetagwo Intercon. No ni aukaga weekend gukirora muthe boyfriend yake aishoka. Oh, nice, okay. Aninga gigakioya hindo twathia na bathi citagwo Malindi bus. Malindi bus. Dacio icio thigija namba ciacio. Ndathira kahewa ni gushimba hizwe kuraihu. Ikara Mombasa. Okay. Nathia gutera Mombasa. Siasi ba ito ka icio ko story gwira mami uri arerire maithori. Okay. Noigwa when we get away Intercon. Yes. Weekend unagoka na ni weekend ngigathie uguo. Ndambia kutera kabureta kwa Sarva Group. Yes. Ndi makiri hindi yo. Riu no makore uma. Ndai makore ndari. Kau nika kacoka ngukwa ningi. Wa ndoimire ku. Ngiaria na one of the key managers. Yes. Kimura kana no hote hemuri tudeda ahebira. Yamurie no. Akijira wirore kwe bira iho no HR. Okay. Kimana ojo no hote. Kimene girore CV ngimuja CV. Wow. Na were we gukuyu wakiri. Okari. Na ndo horo riri. Noiwa guku Nairobi ndari mundu oitiganie. Andu othe me Mombasa. Yes. Noiwa nani hindi yo ndirahuruka hare hegwitwo Umoja One. Kanyumba getagwo. Riu hindi yo ri mundu ndena house boy wetagwo Joshua. Ucio no haitu. No Karagu. Mundu wetagwo Karagu Fia. No andikire house boy. Ndukendie kuruga. We na kotu na mathato batwarangi. Ni ndoka Nairobi ri. Wandikite Karagu. Tawa Joshua. Tawa Joshua. Uto dio kuruga ri. Na ndia ikande nyiki mami akijethera a boy. Yes. Kwa kuma mucie. Wa ukiura guo ke uguo. Na ukiroga nyumba hire itari kiri kuo.
Joshua no my first employer. Yes. Employee. Okay, mwandika. Ora mwambia cigana. Ndio metite. Ai kara nyumba gwakwa toga 3. Ndio 3. Kana 2.5. 2.5. Joshua ro agakima. Kamushe kuruga itu cigana. Igere. Akaruga mucere njeri. Agakima. Yes. Cigana ndaikiro kigae kuruga. Na ni na problem. Bato horero guo. Riu ri. Na ndaikaria na gethambia nyumba na kina. Yes. Na wewe kuria Sarova. Acha. Ni ndikie wira. Udia kigura my law firm. Oh, Ya itago muri and co-advocates. Those days. No Masarova. Riu twaria cia Maria riu. Okay. Icio cina iguru riu. Nicio ciguru. Maria waku ri. Ni Mombatha. Yes. Na guko ndari andu. Wamuhe nyumba. Ni riu akinjira riu ri tondu guko riu tondu ndigundikire andu ri. No njikare gwaku ohe mbira njethete nyumba. Kimura why not anytime. Riu oka ri tukiambia wikara hamwe. Yes. Na tubikara hamwe ri. Every other weekend ri akanjira ni athi wetha nyumba. Acoka hwainä akanjä ra atä nyå onire ona South B na handå hau nä nyå njega no aciraga kå ingä ra ndanakenda igaikaranga twaikaranga ningä mweri å ngä nä athamire bedroom yageni oka ya må thee ndå tiga horo cio aikaranga ningä mweri å ngä njohegero akanjä ra Saturday ndathiä gwetha nyå mba tå nä maratakweta gwätagwa ngau kabitiri cia ngau nyå mba anjä njega må no harä a iciri agoka hwainä akanjä ra nä thire iciri no mä thiä ra no mä thiä ra kå titop ningä geni akanjä ra athiä gwetha nyå mba mburuburu ai nä kwega no kanyumba nä kanyiha twathire å guo ona å må thä no ethaga nyumba ndarejana tiga gwetha nyumba aca ona å må thä njå no ethaga nyumba o gethaga nyumba Ngai nä akå må rathima na twana tiria icoke tå gä kohingithia match later hau nä tå gå gä å ka match later rä u we nawe ũraruta wä ra gwaku nä wä rä u rä waikire atä rä rä harä a ndandäkä two rä harä ha mbere warä hagoki ndarä a 12 12 Jesus top 12 G's wakiri må gima harä a 12 na ciarä mbeca nyingä må no hä ndä ä yo mwaki naigua angä maragå thwo 4 angä 6 å cio no warä the highest employer agatå gatha 12 gwä ciria first 6 months ngä hinya må no ngiongererwo cioka 14 14 no rä indo gwä ciria nä mbä ra wa må ndå rä må no ä kä ho gä ake niä wa mbere ndiendete gwathwo na ndirä mwathäki ndirä må ndå mwathäki å guo må no wanyona gwä cio nä kä o mamiahå ra mbare tahana mbara ndiarä mwathäki koguo horo wa employer gå kwä ra ikona tegera hana ikona nä wä kiri ona kaundu kau nä gatuä ka ugire må korwo må rä arata tuma friends makinya makazins nyendete kå ina na hende raigua tå maå ndå tå ngä tåicemeji nä ararirä no handå hanini ndandä gä tinda ngä tå ma tå muo na nä njä raga andå ingä atä rä rä entrepreneur is not tia githomo yumaga na nda is inborn enterprise enterprise yumaga it is inborn na andu mekwira memenye tondu sometimes people in the wrong place onakorwo mwandike na we hari we wa kuria we no mwandike no spirit yako ni enterprise kana ko enterprise no kwandikwo but you can drive best no for the no drive wega wandikitwo niä ndako mwarå ndokä ra å guo rä kaigua ca ngaiga niä ona kå ndikwenda ndanjirie å guo ngä set my own law firm na obici yakwa ya mbere nä ndetå rä ndibarori ndathire handå hetagwo townhouse wa Bera Street 8th floor kanyumba kaigana gataga hau nä ho ndambä biacara na hau nä ho biacara yathegeire gäkäandäkana gä ma partners
until no Modio, we are still one of the largest law firms. Wow. In Kenya. My law firm MMC Asafo. Yes. MMC Asafo ni andikite mawakili makiri maigana rimwe na 10. Wow, well done. Kuma 12 G's korea umoja. 12K. Then a staff makiria makindo 120. Kai tuandikire umwe wa kameme muwakili. Oh, nice. Yes, riu nyenda riu kiondo ta giki tiguka ati turire na tutiandikirwo mundu guku. Yes, we have a top lawyers. Turushiwe hapo 20014 Facebook mwenye unataka na uko serious. Stacy tunegeranira na kuria gwa clearing and forwarding. Yes. Ni turoirwo ni muthuri uria urari guku last week. Maina wa Young Line. Maina wa Young Line. God bless you so much. Na ratuera adem. Kwa hivyo leo tunaweza tambua mjamaa. Ya mjango. Young. 100 plus lawyers. Over 100 lawyers. Ateta kwa tia law firm do. MMC Asafo. MMC Asafo. You can Google. Yes. Na visito she Spring Valley. Yeah. Westlands. Andu akameme no igwa kuria ndenda kumutora. Spring Valley, Westlands. Westlands. That's what we put in our wabishi maitu. Na no nyendore gicero onywe cai. Ku halota guku. Muri andu atana. Ni andu atana. Yes. Ru now I grow from that small room to a large, and now above that, MMC Asafo is a global law firm. Yes. So what we did about 8 years ago, nitwajoinirwo ni timu igetago Asafo. Tutwa MMC maybe iminagatire Muri Mungai. Mapati na tobia na ketago Mungai. Okay. Muri Mungai. Yes. Ketago Muri Mungai and Company Advocates. Yes. Took me acronym eto MMC. Yes. Then thereafter, tukijoin na law firm ya Paris itago Asafo. Paris ni Faraja. Paris Faraja. Asafo. Yes. Asafo. Then we merged the two law firms. Yes. Ndigera tohote kuruta wira ja wa Kenya. Wow. So remember, vitu korao tuna system citu cia law citagwo Commonwealth. Na cio ciao ni Franco laws. Then nitukota kujoini turute wira ja wa Kenya mabũrũri marĩa mataragia gĩthũngũ. So we tutawira Congo DRC, tukaruta Burkina, tukaruta all over. We have Faraja. We have South Africa, Abidjan. Wow. Casablanca, Morocco. Koguo na ndahe mundu haha tuigue ni athie nja. Oh, some of our workers matwara attachment in France, well done. UK, US, depending. South Africa. Yes, depending. So that's what we do. We are mainly commercial. Na maybe although nothing not to shock hanini. Na to no are. Yes. Commercial ni kuga ni maundu ma kibiashara. Na muno no maybe maira matwana rutari. Safari komu no wonaga ri. Ni ndametwaria stock exchange. Wow. I'm the one who they are your clients. They are my clients. Wow. The stock exchange. It's lawyers need to structure it. They get them to shares. Yes. Nyambo ino mwitaga ino ya remire. Ndiguo ya kabuni ta KCC. Yes. UKCC ni nda register. Na tukigura kabuni yetagwo KCC yari iguru. Yes. Iri aguritwo ni Moi. Tukibura back hede ya Kibaki. Yes. Na maundu mage maige transformation no. So more commercial. We are very big in property. Yes. Aruta ndiguo kabuni shitagwo Tatu City. Tatu City, yes. Tatu City ni ndamerehire Kenya. Wow. Ono muthi ugicamania na andu metagwo Kiraitu na Pius Ngugi out of Africa. Aciothe. Ono muthi ni tumestructure na tukenderia andu migunda na tukenderia andu kindu gitagwo manyumba na rugimetagwo atirisi. So that's our line of business. Yes. Na maundu ma gathuri ni karimete gaka. Wow. So that is what should go. Kaboni yo na miaka to celebrate mwaka uyu 30 years. 30 years. Kumanda higora hara townhouse. Wabera Street, 8th floor. 30 years. Wabera Street, 8th floor. 8th floor.
30 years. Yeah, we have. Nigagwita. Please. We have a party hopefully in the month of October. Nigagwita function. It's next month. Together next month. Yes. Together uketurianire na tunyuanire ukugera miaka 30 ya jorua ya kothi ya kiwatho. Wow, 30 years. Na ogashoka kandika over 100 lawyers. Gaito kamwe gagukoroke hau. Very good. Moke. Ona tu program yako ya students. Oh, nice. Both internship na nemara pupillage kama thomire because gurago kimenyu mataturaga gutire kimenyu turaga ni twetaga tukamoya tukamathomithia tukamonio na bero rutagwo makagia na ugi ucio na magathi guteithia andu angi, so we do that all the time. Wow. Hey, MMC Asafo. Hey, yeah. Riu ri weciria te wingire siasa honestly. Nore kinyambo itadi siasa ine nyambe gwega turike situation mwende mwende ire turike na mwende to muige kando no njuririe atiriri ni muhikanirie yikuhikia atia riu ri twaikire atiriri ni ndamurie kwao niku akinyambo eshimba hizi ni atwirire riu ri ngiona riu kiakirite ungiona rika yako tare niragurana riu after na wewe ndurenda kugurana ni ijo ndurona shingiri indo ni shingirire kidogo ichie kuo ni kuo shigi tere dora tere hadi mataido nambia yeah ati ndangikoma na shirikirare no either menyu karamia nange yeah ni na mangotore tukoma kongo ona utimo no discipline ona gutire mundu ungi uthumbura ori yes mangotore ori ho na kama kanjure wakiri muri ori ho itokikome ndagutire mundu uthumbura ki ori ongi yes riu ri ndakire my parents don't hembo ikinyonete riu dukinage munage maria lakini mundu mungi muno takimenye na my sister emanyo kabibitu uguo na jeri bitu na brother my brother agathuke na bro itu othe manyanire riu ona gwatika ni after part of the family ona kugweta horo wa hikiti ni ndiragweta ni ndiratindikwo ni gutindikwo makajaga akatikoru matiamenya ndagathomira na mbohere akuire nguo ciakwa gaithie kuhura riu ri ni ndirakia ciboys ni aca enjwe ni kuni hindi ori hindi otiere mugithi aca riu twikibanga ni ngwitwara my parents na nyumba itu Sheba Hills hindi yo he matatu ciimite isiri cietagwo Shagi station ya mwiritu coretwo Joy Maria na ni arathikiriria ni gucoka inbox akunengere CV yake he ngari ciho ciimite imanyanga ciimite kundu cia prayer kundu itagwo isiri cietagwo Shagi yes ikombora igiri Shagi muharuruke mabatha ngio nyumba itu yothe ngari abari agicuri yes amai matha amai anti amai aniko othe gimekira Shagi yes hindi yori mai matha na mayanti matikiambiria riu ati kuini makiambia kuinira gatanga makinya Nairobi no maraina wetagwo makindo no maraina kuria muri makio no maikorokite Sultan Ahmud gwakeni ngaro ya CEO no maraina sultani moira makiyete kundu itagwo mutito wa ndi makinjira rugama ngari rugamia ngari katuguthi yaku aca we rugamia ngari ngari ngirugama akinjura atiriri kaituguthiaga ku akinjira Sheba Hills kaiwe kuraihu atia ngimwira nani ri ngimuherie ndithiite no ngimwira beti kuraihu no tuguthianga hindi timenye matha ni anogire ri to ainire miromo yaga yora no matire maragatia matire marakinya voi ngamba no ngimwira atiri mutama kuma hari imukunywa kindu abai mume hamume mwamba murie mucere ha mutito wa ndei na murie na munyue tubarie thabari reke thabari yambiririe na tori mahona makemba magicunga ini kunoga ni ithuo cio mabatha voi makinoni
Mazeras Marathi Maria Kaine Jangamwe Momathaku Fere Totige Fere ireko Riu ri ko cia cigana akithete thaa 4 utuku Reo bani obia gotuku Kombarire wakinya waruga wakinya kiriari wakinya kona njoguri he handu he hostel cia riri cia PCA no ndamakomboreire no matiamenyaga nĩmakuire nguo makuĩte rĩu rĩ kũrĩa rĩ na matikinogire rĩu na tondũ nĩrĩgĩagwo ũtukũ rĩ mukome magikoma makiamba makĩrĩa tũirio wega makĩhũna nĩ Sunday rĩu nĩ twakinya Saturday Friday nĩgetha tũroke ũthoni Saturday rĩu nĩ mokĩra magikoma wega magĩgĩũkĩra fere-inĩ Likoni Kware Musangatamu Mukomani Tiribe Mukudi Muthirakinya Shiba Hills Hiro utire bara Gogera go muthanga iguru oye Nwanyita athiete guthika cucu itu mwana wa mami ahuruke oro twakinya ku tugikorwo twetereirwo na njira tahe na njira muhiki muthi nake uyu tiakwa tugikorwo turugeirwo githari mucere pilau biriani na we twere ya ciara jago kira ikarai the Riu tugikiwa ngikioria mwangi guku na andu a bara guku nikimoyira we tugana mwanake witu watu wena mwitu guku tugikia gutikaca riu uyu ri riu guku gwitu ri murute kire indo ya ciothe tukumwira no nginya mwanake uyu ambe turehere ndegwa ta 10 cia kuri mutu mana ndegwa acoke tumenye kana ni njamba turehere mwatu wa nzuki wina nzuki live ikagambaga ndi mutarete mwatu wa njuki wihurie njuki umutirakua kaniguo twanjia gwetha mwatu wi ni wa irimu ngikira mwatu handu hariku njuki cia ndehe ndio cia nde ni ururu ria ndiraguo cia ndia ni ndio cina mwatu wako ngigambia theti ngirenda hetoka ngenga umuri tukithie nake koro githira ona muthi to 30 years riu ri no igwa ucio muthenya wa keri ucio muthenya wa gatatu ri magicoka nyina Nairobi ombatha ringi kuraga ringi uthoni wa thiko riu ri maifatha nake tondu tu atu ndicono muno na maifatha ari oho by the way na githeke ena ningo mugeithie ta ndaro kama ena miaka 87 na ariaga ngima uriaga ngima very strong ona maifatha ni hidi akinyira 80 ona the fact last year we celebrated to mahire ka birthday ka function ka 56th anniversary wedding anniversary mwitu twaguraga ni twiga atumia ni turi rwara rwa kuiga atumia mwitu ti mundu wate mutumia by the way gutire no ti mundu wahika gacoka ni turi rwara rwa riri rwa kunyita ndi kuri rwa wendo twihandaga wendo ni muriago ni wendo muno ta njohi riu ri nwaigwa haha riu twacoka ri ndiguo riu athuri agwitu morio ni athuri agwitu atiriri muturaga ku ati uthoni ku Shiba Hills makiurio atiriri ni mwi uthoni nduraragwo makiuga makiura faini ni kurarotho gimarihira faini ni kurara ki tondu uthoni nduraragwo no ritu makirara Mombatha ri na Mombatha ni uthoni ri na uthoni nduraragwo ri makihura faini athuri aki Gataka. Yeah, that's interesting. To date, Nagaya Kimoradi Manatwana. Tuigana. Then Twana, I've got 3 daughters. Wow. Wairimo is a lawyer. The solicitor Korea, London. Wow. You know Wairimo. Solicitor no akiri no UK metagwo solicitor so in English qualified London kwandutaga wira ena 26 27 wow nyawira nake mami wa yire dekwenda etwo ritwa ya kwao
akiuga akiona tondu ni yake interpretation ya ritwa yake ni Nyawira ri akiuga etwo Nyawira Gikuyu okay na Nyawira nake araruta wira na Scanad ni za designer ari kundu wetagwo Savannah School of Art and Design America designer ni creator so currently around there na kaburi tako Scanad the agency media agency creatives na ne kani getago Wangari witu ndiko ema kauna okay high school wonderful a good family no umenye atiana cia muthuri itaragwo icio ni iria cia mwende icio ni cia Kameme FM tugithie Inoro tutagarura kwa Joy wa Macharia mwana ndio kile mwanake ndio kemashambeki nere tabara ya muthemba wa Saturday no garora twathi no ukaigwa ningi angi I love this ugwiciria te wingire siasa riu ri no watwekaga atiriri guoka wakiri wina bia mayanga itangoma kuria gatanga ngihetetie tondu atiriri Bishop murata wako etagwo Abraham Hagatunyu ri twathi ndiguthikira yake neka ainaga cio murathime ni murathime ndangirumika ucio ndangirumika ikurathimwo ri muratirakwa ati murathime tondu wenda ukenie ukano ningi ri ni ngai ni grace ya ngai ino me by the way wa Kirumba utonga no thini ni kiheo kuma kwinga nyuma guo tikeno menya guo na aria tongu tigwa te meke gukira aria thini yes anyita tikeo itago grace ya ngai grace ya ngai grace ya ngai ko ni ka muda heana wira tocio ri ukawamukira ukiga tiwe hinya wakwa na uri wakwa no ni grace yake ya ngai wecirite kurugama riu ri gwika atiriri corona oka COVID-19 oka no ibo ne very busy na hedo before corona ri ni undu wa wira wakwa ndutaga ri muna ndako de business development mara de goko bikimo de goko bikimo de South Africa bikimo de ko de Casablanca bikimo de ko Abidjan de Nigeria de Paris de London all over corona ne oka ni gwatika tuhinga wabici ni gwatika ona ndege itishoka uthi ndugo safiri ndiguatuka ginya ona moro cia hingwo ola ndiguatuka ginya ona golf course gutigi golf ito mutegithie wira nguri atiri kamuthiro wa woka ngikatiriri ngiuma ndika muci handu ita ona Ivasha ngioya andu akwa ngimena turu kuno wathukari na nyuthi ni mwoka mathoma ya hindi mathoma ciana cia thoma ya raja magiuka makembe guthoma na online kimato ni wagithukari harute ko Nairobi na tutire tugete ku nyumba ri tuthie kuria mashambani turoke kuwe kinya hindi maundu mawe katia makahorera tugithie ku twathie ku ri no igoni de mudu very busy na undi mudu very idle tondu ndathie kuria no atwarithia barathi na wale matata tingari no ni gutwarithia barathi kipo gutwarithia barathi ugacoka thi no kwa itingo ukale maraini imwe wakire maraini imwe wanyita no rugitiro weka maundu macio mothe ndugitura barathi iguru ukiboeke muthenya umwe after kilo 3-4 months ri muthenya umwe wa mithenya ri urata wako witoka ngatari akireho ni muratonga wako witagwo Gacuhi Gacuhi RMC wa Gatanga Gacuhi ndiramuona na kangata gavana wa Murang'a akireho wakwa shamba ni mundu witwo Gacuhi ni mahoti ukira hindo mina kwa mige ko mige muno ashimwe ni mari na kiundu kiu nani hindo nyonete mundu wa kunjera ngaiguega mo tondu boeka mokari ngikimacera ceria magikora riri ni tulimaga mahua ma export tukari makiru etagwo tutige njoro cia kothi tugia tuhuta huti ogwo ndirona no ri twandikira mundu ngikuria mahua-ini wanyita na twari mahua na tukari makiru etagwo mboga cia exports mahua roses na mokits na Naivasha mothe on family yaku etagwo atia etagwo Ruby Ranch it's a ranch riu
Gai mani mwega. I love this. Kuria tukirima ri. No tugakinya ho no igwe mundu ucio kurehago 12. Na igwe ni turarima kindu gitagwo mahua. Tukarima Kuria Ruby Ranch. Kuria Ruby Ranch. Na turinginya mukawa. Yes. Oko Ruby Ranch. Okay. Ruby Ruby Ranch houses. Yes. No guguona hau ndio kuhuruka muthenya ria kuhuruka wega. Wow. Kuru kuhora ni uriuka. Ruby Ranch. Ukihuruka kuwega kumukawa. Agikora ni twandaga mboga no mboga iti cia kwendia mboga cikate atiriri tundu wa kuhanda indo nyingi ta baby corn na kuhanda ta sugar snaps na indo ta bosh ya mita French beans ni ndu akirito crop rotation ri ni twahandaga mboga no ti ya necessary ya kwendia ya gucenjia tiri ya kurari twacoka tugathira machine tukame crash machine ta gojeramo yes mwana mwana guteka ono muthi ika crashwo ika tuka karamo tutu ikaigerio tiri-ini riu ri muthenya nayo ayokire ikora maika mboga ni cirekatia cirahurwo na maci kangata kijira atiriri kai wakiri ici ni mboga wananga kimurati kwa wananga ni wira wacio akijira woi tukotagika atiriri woe mboga ici na ninjukira mutui tuthi haraka tuthi gatangae niguo ndukura mahutire na covid ino tumatware kimura muria Kenya are you sure andu kataka no mahe mboga na mari akijira woi niko hiuhire when you are away things changed yeah ito no me bishira yana yo ni ati no gatanga ni mere magiro ciao mena indo ciao you know this kind of thing ndugata mangi hoindo na mekete na tukithia andu eta okigio unani ndo ni ndakira tore ndo kaundu gawika weekend ngikira kantangi marori mboga aya mboga no ici ni cia guthondeka cia guthondeka mugunda riu ngitima kurima mahua ito crop rotation na kura kinyi mshito pathogens mirimu ire koro iko tiri-ini riu agata waku ri akijira ni ngokana mutu na oke na mboga ningikira kanta tugithie handu hetagwo kigio kagata tondu hira ri senatari ena network ni ndi network ni aca agita mutumia wiho murata wako witwa wa ndereba wala kigio na muthungi tawo wa maji makimubangira andu makiara raini reke mboga itharano reke mutu utharano ngiona kaundu ga gwikaga ki weekend mboga ni ithu ucio gatura ni ithu acio mukarara ni icio ithanga matirathi wira weekend uni ndana karoe ka weekend atuthiangiti uguo ngigwa na makiwa we wakiribe we wakiri mureu we ngana uthurwo guko no uthurwo we yedi deshi ati no ndugame ngai the shit I have never dokurangi a law society itakida ngama ati thurwo na very senior member there di deshi di ragama I have never di ragama giti ona kimu kia politics rugama hau hap kiti tugeka Thursday ithaa rimwe nyukoneka Thursday ithaa rimwe twakirikia twariki mathani mathira ndamaka na ndo twirite riu ona riu murauga ati thirikari gwiku riu ngai kireke gikatitana rikia ni ndatumiro ndora message hana andu metagwo uwezo fund ya gatanga itogoretio muigitagwo Rose mena mwana kagwitagwo kamwana wa gatura ni marathikiriria mathikiriria na memucemanio wa kubanga oro tungiona mbeca cia ikundi okay na maranjira njire wa kirumba na nyanirire njuge ikundi ciambiririe ku apply mbeca nigetha nao mehote gwikuria na matuike Joshua cia kothi eni wa keri next week ni ngathi mathukuru maitu mothe magatanga kuria tuna program twitaga Msingi Bora program kuria turaka mathukuru maitu tugekira tairo tukakarangi wega tugathondeka thukuru wega na njira njega tugekira kaburo ni ngathi kurora mathukuru macio mothe gicoka ngirora ngiona katwana takune turaria gatanga ni twi program ya twitaga dishi ya wakili tap to eat twana twa primary na junior secondary tuhona ata tupobwe tuothe tukaria tuothe 25,000 87 primary and junior secondary school twakite mariko tugacoka tukapatira andu na matirareha tupatirete na andu metagwo food for education maka subsidize na ninga kamariko umoka na gathake eho magetagwo tap to eat magatap uguo makaiti okibau
twana twagatana no rio tari gitao kariha eni tore mana boboe itumine ki muthoni mwana ahona mwana muhutu ndaigwa githoma no kahona that's it grade by the way my target yati by the time dekete 2027 gatanga ikorogwe number 1 performance Kenya na ni ukaruga maringi ni ikagatirite oti ndiruga magiari aya ni ugora kurugamio turuge itha Thursday itha rimwe goka tha 5:30 please ndetekera kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka.